ceceni ya Inoro TV. Wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ tũcokererio rĩngĩ aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri no mbere ngũtwarĩte mũneronge wa studio kenyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kaunti 8 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikũgunĩka na tũmacini twa kũhũra mbica atumia aritũ itemi-inĩ rĩa kũnina ikuũ cia atumia hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana ona kana tũkenge thutha wa gũciarwo, kuona atĩ mbica ici nĩ imateithagĩrĩria gũthũrima na kũrũmanĩrĩra na ũgima wa mwana na nyina. Mũgarũ na macini ingĩ cia ultrasound, tũmacini tũtũ no tũkuĩke na moko na gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthomithia maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kũhũthĩra tũmacini tũtũ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Kũringana na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, ikuũ nyingĩ cia atumia aritũ na tũkenge no cirigĩrĩrio korwo atumia aya magĩa na mweke wa kũhũrwo mbica cia nda nĩguo gũthũrima ũgima wa mwana kuma arĩ o nda. Ndagĩtarĩ nĩ ekũhota kũmenya mwana ũcio kana nĩ mwega, aikaire atĩa arĩ nda, kwĩna thĩna o wothe ũrĩ nda, nĩgetha ahote kũmũteithia. Ũndũ ũyũ wagaga gũkinyanĩra kuona ti thibitarĩ nyingĩ irĩ na macini cia kũhũra mbica ici, makĩria iria irĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ iria itigĩrĩirwo na thutha. Ta Baringo, ta Samburu, ta Taita Taveta, Nakuru na Kakamega. Nĩkĩo thirikari kũhetũkĩra university na thibitarĩ wa KU ĩnyitanĩire na ikundi cia wendi mwega ĩheanĩte tũmacini twa kũhũra mbica atumia aritũ kũrĩ kaunti 8 bũrũri-inĩ. Na kwoguo arĩa marĩ kũu thibitarĩ cia kũraihu mangĩhota kũmenya tene nĩ megũteithia atumia acio nĩgetha mahote gũthiĩ thibitarĩ iria mangĩona theater. Mũgarũ na macini ingĩ, tũmacini tũtũ nĩ tũnini na no tũkuĩke na moko, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũkinyia motungata maya matũũra-inĩ maingĩ. Gaka no hote gũconnect harĩ thimũ, waga connect harĩ thimũ nĩ ũkũhota kuona ũrĩa mwana ahana, kana ena thĩna kana ũrĩa aikarĩte arĩ nda. Kuo nĩ kanyamũ kanini mũno gachanjagwo tu harĩ ũrĩ kwĩna network na nĩ gegũtũmĩka raithi. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, o mũthenya atumia 830 thĩ yothe nĩo makuaga hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Wega muno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mangĩ na njĩra o teo nĩona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Hĩndĩ aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na mũndũ gwĩtwo Ndĩgĩtwo Ihũra na timu yake marĩ standby. No ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Good morning my brother. Kũhana atĩa? Gũtirĩka nae. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Mũno. Ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũgĩthutha wa gũkorwo wĩ mũgima kana wĩ muoyo. Kengwĩre mũthuri mũrata wakwa atĩ ũngĩokĩra rũcinĩ ũguo. Yes. We nogora. Yes. Noguo okĩra rũcinĩ we nogora. Ũigue nĩ we nogora wega. No okĩra no uma ũrĩrĩ. O hau ũrĩrĩ-inĩ ũcio waku rĩ. Amba ũcokie ngatho. Turia iruĩre Ngai nĩ wega. Amba ũcokie ngatho. Nĩguo. Tondũ nĩ gũkinya handũ ũgekora mwĩrĩ waku watika dive warũga pa. Ndũrĩ mũhũre. Ndũrĩ mũndũ mũrarũĩte nake. Aca. Mwĩrĩ tu noguo warega. Kuguo okĩra waigua wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Correct. Cokia ngatho. Nĩ wega mũno. Mwathani wega. Mũthenya ndĩrona mũndũ kwarĩria ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩgũkorwo na commission ĩgũkorwo ĩgĩikara thĩ ya kũrora kana ũhoro wa CBC nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ kũririkana ũyũ nĩ ũhoro wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya retired president Uhuru Kenyatta. Nake president Dr. William Ruto. Thirikari yake nĩ rauga nĩ kwenda gũthũrima na kinyi kũmenya kana mũtaratara ũyũ nĩguo wagĩrĩire kana nĩ tũgũcoka harĩa 844. Nĩ tũkĩrĩ na ataaramu thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũkũrora wega wayo, ũru wayo
na kana ni siasa irahurwo o cia gukorwo cigithukio horo. Thank you kiharo ni kianyu. Asante sana na karibu sana mwirore witu rucini rwa umuthe thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Togo Michael Jega na muthenya ni njuga ni thayu na ngacokeria Ngai ngatho muno ni ndo wa rucini ruru. Jabaira, good morning. Good morning. Ta iyo ni a CS ndona makwirorera oguo ndahota kuigua thaa mugwanja taarifa igithomwo haria kuragituika ni Jabi wa Njau kuragituika uguo niguo megwathwo ni Ngai meke taarifa igithomwo haria tuigwe nake CS atara mekuona mathirwo ni Ngai CS wa maundu maria maturigiceirie ni na mugikorwo ni mukahe mundu ngimako mugwita muno gakongo kakumuteithia ati riu ukage riu tugakorwo ati umuthi tukauga twina waziri ni wa maria maturigiceirie karibu kuma twigane tutiganire thaa mugwanja tutigana thaa mugwanja ugikia no twacokeria Ngai ngatho turahota kuruta ndirethimaga ndethukagia miaka 5 mihituku na riu ngona no tuhovokete no Ngai ari ogitini ni ngari ni itiwe ujiraga horo wa ndege uria muciumburaga mugiciro ndege no ngegwaga rimwe asa ndege ndigwaga rimwe ni process ni process ya ndiumaga iguru igoke gwiteka ni process ya guka ukaigua lower flaps flaps itiro ilowagwo o rimwe ni kuri level 1 level 2 level 3 ni hari kinya handu kaigua lower landing gears maguru makarutwo ni hari kinya handu riu mwaje ku lower dinya speed ndoru andu mekirire michiri ni captain ni akugite ishara ya mikanda imetoka kugu bwikire mesivi yanyu ukaigua captain nyingine uga crew prepare for landing ukakiono thene maikarathi moka makiroraga kana tumetha twanyu ni mucoketie ki mwacoka mwaikarathi nyuothe kana rona ndege airport ukona iki approach ihana tari kurugamite iguru iyo itagwo drag effect it's called the drag effect ati uroko ukiloaga flaps ukinyihagia speed niguo o approach runway kugo ribwe no hari rigwira no nginya hari uma ndogo hari rigwira maguru macio ma connect na ramio no hari thia uguo niguo tukwenda kwira andu o uri urigwa haria urihutiria rami no hari uma ndogo Daniel igire kamari ka 20 akiugaga atiriri Ngai arogocwo tene na tene ni tondu ugi na uhotine ciake niwe ugaruranagia mahinda na imera niwe utugagiria na akahagorania athamaki na nowe muheani wa ugi na umenyo ndikajaga no igo hau 21 etacokera ringi niwe ugaruranagia mahinda na imera niwe utugagiria na akahagorania athamaki na nowe muheani wa ugi na umenyo niwe muheani wa ugi na niwe uhagoranagia athamaki ugaruranagia mahinda na imera times and seasons na niwe mahinda na imera niwe utugagiria na akahagorania athamaki na nowe muheani wa ugi na umenyo koguo ni atunyaga atunyaga ugi na umenyo atunyaga andu no akwe indo iringi ciothe akoime ugi na umenyo na those are two different things kana ukorwo wi mugi muno no ndui na umenyo wa maundu kana ugi wa kwinina muthenya umuthi Njenga tukwaria horo igie system ya githomo iria ikuo CBC na ndio kana itagwo basic education na tuliona 844 na ndio kana 844 ikurika mwako form 4 makarikia gwekare ni 2027 2027 tondu ndina mwanako wakwa uwika 18 next year kuguo riu 2027
Ngwĩciria ĩno nĩyo 8 ya mũico. Ĩno nĩyo 8 ya 8. Yeah, second last. Ĩno nĩyo 8 ya ĩgũkorwo ĩ second last. Koguo kwĩna 8 ĩngĩ. Arĩa me 8 rĩu na arĩa me 7. Rĩu nĩ gĩathira. Rĩu gĩthire. Haya. Kumanagia na hau rĩ. Tũgĩthiĩ ngũcia cio nĩ nginya 2027. Tũkĩrora nginya atĩ ndeto nyingĩ njenga cia CBC rĩ atĩ irario mũno nĩ arutani a primary na atongoria nati. No gĩthomo gĩtithiragĩra primary, gĩthiragĩra university. So ũhoro wa CBC ũbatiĩ kwario tu haha tondũ mũthomithagia ciana ituĩke kĩ graduatagĩra primary. Ũcio rĩo tondũ ngĩrora maita maingĩ nĩ ikundi cia gũtetera arutani iranegena tu. Kwĩna maũndũ mangĩ njega marerwo andũ arĩa marendagia mabuku thĩinĩ wa 844 system nĩ marehete gĩtango gĩkĩ to kwarĩ na biacara nene mũno mabuku na atĩ no moragire kambiuta ici ciarehetwo. No rĩkũrĩka kwĩ na nyamũ ciarĩ ithomithagia ciana ciageire kũ iria ciarĩ laptops ciathondekagĩrwo nginya kũrĩa Jomo Kenyatta. Na by the way, it's very ashaming atĩ ndacionire ikĩhũthĩka Uganda. Nĩ ciarĩ cia yellow na vendera ya Kenya all round. Nĩwakora mũndũ gwake na kagima. Acionire Uganda andũ magĩcihũthĩra. Nĩwakora mũthuri tawe enako gwake. Enako gake. Koguo nĩ tũkũra maũndũ maya nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Task force ĩno rĩ ĩgũkorwo ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩ. Nĩ ũkora ta mũthuri ta Professor Kema ũyũ wa University ya Nairobi erĩga kuga atĩrĩrĩ njenga matirĩ maramenya ũrĩa mageka ciana ici. Matirĩ maramenya. Rĩu kwĩna mĩcemanio ĩngĩ mĩnene ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana Kenyatta kana university citũ makĩrora ũhoro wĩgiĩ pathways. Ciana ici mũrarehe cia CBC rĩ cioka gũkũ rĩ igakorwo igĩtuĩka kĩ. Rĩu koguo macio nĩ maũndũ maingĩ twĩna Janet Ouko nĩ mũrata witũ na kĩrĩ agĩkoretwo arĩ CC no tũĩ kũhoera. Ngũciria mũndũ ũrĩa ngawe Nairobi no mũhote kũrutithania wĩra nake rĩu wĩ CC nĩ wĩra tu tũrakũhoera. Nĩ ũkwendera wega, karibu sana Janet. Thank you so much. Ũrĩo Video ho. Kai wa maka nĩ gũkũhoera rĩu kwenda hoero wakwa. Na ndakũhoera wakwa. Ndũranjĩciria ũru. Na rĩu twathoma haha nĩ watũthomera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ti Ngai nĩwe mũheani wa ũmenyo na nĩwe mũheani wa ũũgĩ. Rĩu koguo ona ithuĩ no tũrakĩhoya Ngai nĩgetha ahote kũheana ũmenyo ũcio na ahote kũheana ũũgĩ nĩ tondũ o toguo aragarũranirie mahinda twĩna new regime na ũũgĩ na nĩ ũhoro kwendekana mũno especially tũkĩarĩrĩria maũndũ maya ma CBC. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo na niĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie tũgwete tondũ ndĩ mũndũ wĩna kĩeha mũno nĩ kuona maũndũ marĩa marathungũkio mitandao-inĩ nĩ andũ tondũ andũ nĩ moyaga kaũndũ kamwe kanini mũno ta rĩu he ciana marorete igĩthĩnja ngũkũ na rĩu magatua rĩu atĩ ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno wa kuga atĩ nĩ disadvantage ya CBC. O ũrĩa ũĩ nĩ ndanarakara mũno. Njũkanĩrwo irarĩ kũndũ irarutagwo swimming tĩri-inĩ. Maũndũ macio mothe rĩ no tũkũmaria nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩkĩ tũtuĩke practical tondũ tũtingĩhota gwaka swimming pool o cukuru. Does that mean atĩ ciana citũ citigũmenya swimming? He maũndũ tũgũbatara tũtuĩke realistic. Tondũ rĩu ndĩreroragĩra ũhoro ũcio wa gũthĩnja ngũkũ nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ ndiũ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ mũgima ũtoĩ gũthĩnja ngũkũ wone ũrĩa mũndũ ũcio irritating. Tondũ especially mũndũ umĩte gĩcagi arakwĩra atĩ ndoĩ gũthĩnja ngũkũ. Nĩ njĩraga kwandĩka mũirĩtu ngamwĩra gũthĩnja ngũkũ ngore ũrugĩte ngũkũ akĩnjĩra ndoĩ gũthĩnja ngũkũ ngĩmwĩra gũtirĩ cukuru ĩthiagwo ya gũthoma ngũkũ gũthĩnja ngũkũ mũndũ oyaga agatinia mũtwe agaikia maĩ-inĩ njoke ngore hĩu. Rĩu reke twaragĩrĩrie ũrugĩte kana ũkũruga ĩna maguoya rĩu kuma hau nĩho ngũmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũĩ na nĩ atĩa ũtoĩ na ngũgũteithia atĩa. Rĩu koguo rĩ nĩguo tũruga thĩinĩ wa process ĩyo ya CBC rĩ for sure angorwo andũ no matuĩke very honest no mauge nĩ tũkorwo tũgĩproduce ciana ta icio. Mwana gũtarĩ ũndũ angĩgwĩkĩra ndangĩgũteithia ũndũ no ũkore ikarire gĩtĩ na nĩ kiumanu mũcumarĩ
na hakiri ciake itingĩmwĩra no aume hau nja o ihiga ahũrahũrĩre gĩtĩ kĩu gĩcokane mũcumari ũcio kĩgwĩte nĩ tondũ learning area tũkoretwo nayo no ya gũcram facts mwana ũcio ndarĩ na any skill kana any initiative kana creativity thĩinĩ wake na ndarĩ na confidence atĩ ya buildirwo thĩinĩ wake atĩ niĩ ndĩika no hote gwĩka kaũndũ na kaũndũ kau karũgame koguo kuona atĩ in my view niĩ tondũ na ndĩ mũciari na ndĩ na ciana no nyende kahĩ gakwa gagokĩrwo gakera Emmanuel thĩnja ngũkũ gakamĩoya gakamenya nĩ gabatie gũcamũkia maĩ andũ nĩ matige kuona atĩ nĩ gũthĩnja ngũkũ tu peke yake mwana ũcio thĩinĩ wa process yo he maũndũ maingĩ mũno agĩa na confidence atĩ niĩ mwenyewe no hote gwĩka mwana ũcio no ehokerwo ũndũ na kaũndũ kau rĩ hihi nĩ raithi we no kaikuĩte na gũthĩnja ngũkũ nĩ kaũndũ hihi raithi but the intention nĩ atĩrĩrĩ ciana ici rĩ cikorwo cikĩmenya atĩrĩrĩ maũndũ mothe to mũhaka hũthĩre atĩ hakiri na karamu he maũndũ ingĩ kana moko makwa tondũ tari wona warora andũ aingĩ Kenya thaa ici rĩ mandĩkĩtwo nĩ njua kali mũndũ ũcio atirĩ handũ athire agĩbundithia gũkera nyeni no life nĩ muonetie atĩrĩrĩ I can do anything nigetha they sustain no unfortunately ciana iria tũrarera ciana icio citiũĩ atĩ mũndũ no aume nyũmba na wika tu gona tarĩ na certificate njega ahũthĩre tu moko make na nigetha ahote kũigĩrĩra mũgate on the table so nĩ ndĩrona ũndũ ũcio thĩinĩ wa CBC it is something that niĩ no nyende mũno ciana citũ cikorwo cikĩmenya atĩrĩrĩ no meĩkĩre ũndũ no matige ũgũta tondũ maũndũ marĩa maingĩ ndĩrarĩ ngũthekete mũno twĩna harĩa ũguo aciari angĩ makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩo marerwo meke anga no arora hena ga conversation tũgũbatara gũkorwo nako mũrerere wa cieri taũni na mũrerere wa cieri a gĩcagi tondũ acieri taũni aingĩ ona nĩo mararitũhia ũhoro nĩ tondũ kana gaku karerete kandadi gatirĩ ũndũ kegĩkagĩra kandadi kandĩkĩirwo mũirĩtu gagĩũka nginya mondo nĩ kũrutwo karutagwo mondo mũgongo gatingĩruta mondo mũgongo gatikaunĩke moko rĩu mũciari ũcio rĩ ena thĩna mũno rĩrĩa mwana wake arerwo eĩkĩre ũndũ nacio nĩo aciari arĩa mara complicate maũndũ tondũ no ngora ciana cia gĩcagi mwana ũcio ona ndoya atĩ nyina na ithe no mamũteithie gwĩka homework nĩwe wĩbangaga nayo eiki no ithuĩ ciana citũ twĩkĩrĩte atĩrĩrĩ atĩerwo eke homework rĩu we dadi nĩwe woya homework ĩyo nĩwe wathiĩ hardware ũmũgũrĩre nyundo ndũngĩhota kũmenya ona no ihiga hau nja ahũrahũrĩre kanyamũ karĩa arahũrahũrĩra so hena issue ya parenting na tũhote kũmenya atĩrĩrĩ it is not a national crisis tondũ harĩa aciari marathiĩ na mbere na kũrera ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire no harĩ ga population keho karerete ciana ciao na njĩra fulani na kau nĩko kara complicate maũndũ maingĩ nĩ gũtũmenyithia hau no ningĩ mũthoni tũroiga atĩrĩrĩ ndingĩthoma primary ajoke athomithio rĩngĩ na mwana wakwa ndĩnjĩka kwĩna andũ marauga ũguo atĩ na warutani nĩ matũtige gũtũkohia nĩguo andũ acio marauga nĩ matige gũtũkohia ndathomire gĩakwa na ũthomithie kĩa mwana wakwa ndathome gĩake nĩ batie gũkũrĩha na maũndũ macio rĩ wĩkĩre cukuru mwana oke rĩu koguo macio nĩ maũndũ tũgũkorwo gĩtũteithĩrĩria ũrĩa kũragĩthiĩ ningĩ twĩna Jack Mwangi nĩ mwarimũ nĩ gũgĩtwĩra kũrĩa Kĩrwara high school na nĩ gũtwĩra kana ũkĩrĩ Kenyatta na kana nĩkuo wagĩthomeire na rĩrĩ atĩ ũgĩthomithagia chemistry karibu sana. Thank you Michael Njenga na Nderitũ Waihũra na my friend Janet ũmũthĩ njĩre ngeithie eroreri na ndĩmere moingĩre kĩrathi ũmũthĩ nĩ gũthoma tũgũthoma koguo ibuku na karamu nigetha tuthome ũmũthĩ maũndũ megiĩ mũtaratara wa CBC wa gĩthomo niĩ Michael Njenga na Nderitũ thomithagia kũrĩa thukuru wa Kĩrwara Boys wĩ mwena wa Gatanga na njuge nĩ ngomba kũgeithia arimũ othe tondũ nĩ marutaga wĩra mũno mwega mũno wa bata rũciũ rwa bũrũri ũyũ rwĩ moko-inĩ ma arimũ koguo ona tũkereria maũndũ maingĩ ma CBC andũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthikĩrĩria thaa ici nĩ arimũ tondũ nĩo manyitĩrĩte mũtũrĩre wa ciana ici citũ na nĩo megũtwarithia na mbere koguo nĩ nguga twagĩrĩirwo nĩ kwamba twambe tũmenye harĩa ũhoro ũyũ wa CBC wambĩrĩirie twambe tũcokie makinya matatũ na thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa 844 rĩ kĩambĩtie atĩa kĩratwarithia atĩa nĩ kĩagĩrĩire ihinda-inĩ rĩa 21st century na hĩndĩ gĩokire rĩ gĩokĩte na njĩra ĩrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ gĩtahingĩtie twĩyũria atĩrĩ CBC yoka rĩ maũndũ macio nĩ ĩra solve maũndũ marĩa matarĩ 844
CBC na software ni mangĩ ĩrathondeka koguo nĩ macio tũkwarĩrĩria na njuge atĩ otoguo Janet auga nĩ ũrakora atĩ andũ mĩtandao-inĩ nĩ marambia kuga atĩ arimũ no gũkũ mararĩa na njuge atĩ gũcambaca nyamũ icio mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kuu nĩ kwagĩra mwarimũ gĩtĩo na kũmũnyarara na kũmũhũthia mwarimũ agĩrĩirwo no kũra kĩheo gĩtĩo mũndũ hete gĩtĩo mũno nĩ my dad Mr. John Mwangi Thimu ndama nĩarorera arĩ mwarimũ na nĩ athomithĩtie kuma class 1 nginya class 8 ndĩ mwarimũ nĩ tondũ wake tondũ nĩwe ũthomithĩtie na arimũ arĩ dynasty asa ti dynasty ti dynasty tondũ gũgĩthomithio nĩ mwarimũ ndũngĩkĩhũrwo kana wahũragwo nĩ baba guo nĩwe wahũraga ndĩ class 8 na class 7 nĩwe warĩ class teacher na rĩu niĩ na mahĩtia marĩa makĩrĩ manene nderitũ-rĩ ndahũragwo haro igĩrĩ tondũ ekũhũrĩra thukuru tondũ akũgia mwarimũ na ahũrĩre mũciĩ na mũciari rĩu na marũa kũrata mũciari egũkũria ũkũgiaga mwarimũ thukuru nĩkĩ o tondũ nĩ ũthitirwo nĩwe ũnyitire na mahĩtia tondũ nĩwe class teacher akũrĩkĩrie gũka mwarimũ twakinya mũciĩ njĩre ũkũgiaga mwarimũ nĩkĩ akũnyorothe kĩ mũciari kĩngĩrũ kĩa mũciari no ndwakĩhĩtũkire angĩhĩtũka na nĩkĩu nĩ ndĩ mwarimũ koguo kĩrĩa kire nĩ athomithirie akĩnengereria kamũtĩ kau akĩnjaru naye twarithia mbere na gĩthomo na nĩkĩo ndĩ haha na ndiũka tũkũrũga mbere ya ndarama no inyuĩ high school CBC ndĩrakinya CBC ndĩrakinya no nĩ raingĩra next year so ĩkũingĩra thutha wa class next year January twakorwo na intake igĩrĩ arĩa me class 8 meka KCP in the month of November makaingĩra form 1 ruta mwana kawanyenga no hena angĩ me grade 6 arĩa meka kĩonyo gĩa KEPSIA Kenya Primary School Education Assessment makaingĩra grade 7 nĩyo rwĩrambia junior secondary school so nĩ junior secondary haya ĩdomicile twoko tarũ kĩrwara boys rĩ no kĩrwara high school rĩ mwena ciana mũno kana nyumo gũkirora ũguo CBC kwĩna ciana irauma ĩyo nĩ conversation yemo kana nĩ mũkoya ciana kana rĩu kĩrwara noyo ĩna capacity ya kuoya ciana cia junior high nĩ kuoya ciana cia 844 form 1 na moya ciana cia junior high tondũ already nĩ gwakĩtwo irathi nĩ ministry magaka phase 1 na phase 2 irathi kĩrĩa nĩ ciakĩtwo kũguo kwĩna irathi cia magoa already kwanyu nĩ njake mũreta ire cigana irathi nĩ njake na cikarĩka na cigakorwo ci commissioned nĩ county director form 1 form 2 form kana irathi tu igĩrĩ tu irathi igĩrĩ thĩinĩ wa kĩrwara high school okay thomithagia chemistry well done chemistry nĩndirikana mwarĩ ndũgũ ndanjirie kũmĩendera form 3 hokire mwarimũ watũthomithirie mũno no kĩrĩa ndirikanaga mũno nĩ bromo iodомethane niĩ na ithuĩ turanĩirwo nayo ũndũ ũmwe wa chemistry ndarikanaga tu bromo iodомethane niĩ hena nyamũ ĩtagwo nĩ molar concept yona form 3 hona ho turanĩirwo na nyamũ arĩa mwetereire moke wauga nĩ mwakĩte irathi nĩ igĩrĩ arĩa mwetereire moke tondũ nĩ tũgũkinya haha 844 nĩ gĩthomo kĩa mĩaka 37 na nĩ tũkũrania kana haha niho twatereire ikinya tondũ gũkĩra arĩa mathiaga form 5 form 6 magathoma kuma form 4 kuma form 1 nginya form 4 thukuru ũyũ no kaigua mũno amami magĩkwĩra tauma hau rĩ twacokire tũgĩthiĩ thukuru mũna ngĩthiĩ form 5 na form 6 arĩa mwetereire moke mumetereire atĩ mwĩharĩirie atĩ junior high ĩno rĩ junior secondary ĩno rĩ mumetereire atĩ mwana kuma class 6 oke kũrĩ inyuĩ one ũrĩa nguga nĩ atĩ ministry nĩ yambĩrĩirie ũhoro wa gwaka irathi na nĩmekĩte phase 1 na phase 2 na ndĩnjũĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩka phase 3 na phase 4 o meharĩrĩria-inĩ ma gũkorwo atĩ ciana ici cirabatara irathi cioka junior secondary na arimũ nĩ mathomithĩtio mambĩrĩirie gũthomithio ũhoro wa CBC na nĩ kwĩrĩgĩte gũthomithio arimũ 60 o thukuru yaheanaga arimũ 6 arĩa mathiaga magathoma in the preparation ya CBC nĩgatũhota kwamũkĩra nao acio arimũ acio 6 nĩo mathiaga mathomithie aya angĩ kuma hau TSC na nĩyo service provider ya arimũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithia arimũ ũhoro ũrĩa wĩtwo wa TPD teacher professional development o kũharĩrĩria mwarimũ nĩgetha
no me 844 na CBC ni tofauti ona mikire igananio ya CBC na 844 ni ngorani kwa maga prepare mwalimu ati ciana ici cia kinya junior secondary ti ura twamenyerete kuheanaga ciuria ni tugakorwo na method yengi ya kuria ciuria na mwana gakorwo tuga create kindu gitagwo creativity na imagination to kigananio tu tondu ngirona thina umwe wa 844 ya focusire muno na content na ni ngweraga Njoroge wa Githinji twi nake na haria ngamwira atiriri thina wa 844 ni umwe ni guthomithia mwana kuruga keki ugakora mwana no agutariria ura keki erugagwo na kwandikira ibuku-ini wega keki rugagwo no ukuhuthira mutu keki ugutariria wega muno no ngimutwara riko mwire akurugire keki iyo ndika ni keki ukokira kana ni ngima to ndangihota tondu ya focus na content na kigananio ikiaga kindu gitagwo skills na competencies ndikyo CBC irarehe kindu gitagwo competencies skills mwana akamenya kuruga keki uria rugagwo na agathie kirathi na agathie haria kirathi akahota ku demonstrate keki rugagwo koguo to guthomithio kuruga keki ndikyo jana ndekoreti uhoro wa guthinja nguku wakora 844 yari ho atene mundu ena miaka 30 no ndanginyitira nguku athinje no ru mwana arathomithio nguku ithinjagwo agacoka kaneo nguku ni weno na aciari matige kuga ati arimu ni maretia nguku cithie thukuru tondu uria CBC era maroga ciana cia rugare atene nyu mucoka mukare ndiga kune kuhuthia na kujana na mwalimu nagwo no kwa kiheo gitio no hatire mahitia ona mwalimu nagire hakire mahitia no te teguo niguo ate CBC hana ati no nginya mwana ate ne motivation tondu wagiro ni mwithukuru ri tondu sasa no nginya cithomithio nginya kurera nguku ko makome na kaga kaguku haria thukuru nio manerera nguku cia kinya hindi ya guthinjwo ni magathinja ru ciana cio nyonya na cikaruga na makaruga na makaria iyo nio CBC atire muthoni tikitoke hari tuna system tanakio turonire taru ugrarori atetire wetho jenga ke gwiro ria ni ndiciriti 2027 ni ikoro digathura na thimo digathie kwararai ngera guthura na thimo hari ande tuke na Kimuri ko twakorwo ku no tuthuranire twi thimo-ini jenga uroigie teknolojia na ndumarauga ku niki kabeni nacio muno ciko na technology not ndeto ici kamagwa agwetaga ciinegene tondu ungirora kabeni nyingi muthonire to ni nju ndirakwetwo tari thini wa siasa ri andu mamaraciragia CBC igathira tuwe ya thirikari rugo niguo ndumetereire andu maciragia atiriri one of the executive order Dr. Ruto president wa Kenya agasign ni ndarikia kweheria CBC na ndacokia 844 kwina andu ateti muno kwaja ko maingire mararagio guo no kwina andu marauga atiriri no mwene ri nioi tondona ko kijari minister wa higher education muguti mundu mugeni thirikari-ini kwa gukira andu maragitonyire ni hindi marakimenya no na ko thini wa na no investment ona rekoretwo waikuo andu makauga atiri task force yake riri hiahota kuachieve oro mwetu hybrid tuna CBC na tuna 844 system hi utonduri kuori kuna kaundu takau kangi ukatirire weo ire ni kiega kia 844 system na ni kiega ya CBC not to me customize tari iro ni system ya Kenya macho mo meshire hi task force iguko kia chief ekejuge atiriri na ni weka wega muno ni kurehe undu ucio wa maundu maria mararagiririo ihinda riria andu marekaga siasa na thaici riu twi wira-ini tondu riu thaici ni hindi ya kahindi meruka hindi ya itheru riu ni thiru thaici riu ni hindi ya kahindi meruka ni tondu uhoro turaririria haha ri uhoro wa githomo ni uhoro serious muno ndungiaririka na kou micemeni-ini ya siasa uhoro wa githomo ndungiaririka na kou na no njokie ngatho muno ni undu the new president riria arokire otogo uga kuri andu mareciragia ati ni kuga CBC ni a scrap off na tucoke kuria 844 no riria araugire ni ekwenda guthondeka task force undu ucio ni kuonania ati mundu ucio ni hari undu areciria na ni hari undu we mwenyewe aramenya ni ati kwina mateta maraikio na ona ni nganyita mbaru uhoro ucio wa mateta macio maraikio ni tondu implementation ni koretwo na challenges na challenges icio ri cie kuona nicio president egucemania nacio tondu onake ni muira ati thaici tuikarite metha-ini ino tukiaria primary school mwana araheo ciringi 1,400 reke tucite 1,400 mwaka umwe
ate 1,400 mwaka mugima na 1,400 ona ticio cikinyaga cukuru ni tondu kuri ingi citigagwo njogo cia mathako cigatinio cia mabuku cigatinio koguo no ukore cukuru mbeca iria irakinya cukuru ni ta kindu ciringi ta 900 mwaka umwe na iragererio njogo riu kuga ciringi 900 nicio ciathi haria cukuru go support arimu nigetha magure materials nigetha meke maundu ta macio uhoro wa mani ati na niguo ndiramenya president nioi ni ati uhoro wa investment ile tukoretwo nao tugika thiine wa education besha gutire mashukuru and that is the truth of the matter na gacoka ngamenya ati president ari assistant minister togo wagweta wa higher education na ari minister kana assistant minister cabinet full cabinet minister higher education na also ni hari hindi ari minister wa agriculture kogo mundu cio ni mundu ikarite cabinet na gathikiria conversations ici on policies na policies na kamenya ati hindi ya former president the late Mwai Kibaki ari president na githondeka kindu gitagwo vision 2030 na thiini wa vision 2030 ugo ndirauga nigetha andu aya mathunguka guku makiuga ati gutire consultations ciekirwo ri rimwe tumathikagiriria tukarigwo atiriri niwe ndaikarite nawe bunge we tukierethera parliamentary committee on education maundu maya no ngagikira tondu riri ni miethere-ini ya kura mundu ni mwitikirie gutuhuka na kuhenia andu ati we ndoi no uma wa maundu ni atiriri thiini wa guthondeka vision 2030 uhoro wa githomo ni waririirio muno tondu githomo nikio ki at the center ya gukuria bururi witu wa Kenya uria bururi witu wa Kenya gukurari gukuringana na ni andu aigana ma expose to education na ma expose to na njira ihana atia riu andu mathurima makona atiriri 844 eno ituri ndingihota ku industrialize bururi witu tondu 844 turathomithia nigetha andu mathi university lengo ria nene muno ya 844 nigetha mundu agie na degree na no uririkane for the last about 15 years ni gukoretwo na a craze ya guthondeka universities or fourth floor wa thie ka building na gukunyamira fourth floor gakora na university fulani tukiuraga Kenya Polytechnic tukiuraga icio ciothe tugithondeka university tondu muoroto wa 844 ni nigetha ukorwo na degree koguo ono gakora mundu ni agire D no agathie na guku kundu kungi aka upgrade agekora mundu cio university niki aracaria karatathi kau getagwo degree riu akinyirite certificate oyo no riu thiini wa the conversations iria ciaragio thiini wa vision 2030 the realization ni ati degrees citingi gututeithia muno ku industrialize ni tugubatara middle level andu aya mawira ma moko technical and vocational training colleges ma empower na skills wacoka woka haha height for gakora atiriri TVET icio ciekuo no ni tondu andu aria mathiaga kou ri ni aria merwo ri ni wagia na D koguo we wagia na D niwe uguthike vocational training colleges koguo tugishibranda atiriri ici ni cia andu aria magwa citagwo fore na riu ri tuwe wagwa ugathie fore nona no concept yo ri ni the wrong concept tondu ariri mundu andu acio mundu no akorwo material no skills ciake ri ena cio moko hand skills atewe eriragiria gutuika carpenter he can actually do very good job tikuga atiriri wagia D niwe ugathi gwika maundu macio riu reorganization ni ino urona na CBC ri nigetha wakuhota gu provide pathways o tene why identify skills pathways ni cigana pathways hena pathways ya sport hena pathways iyo ya grammar and all that hena pathway ya STEM so twa uhoro wa identify o tene ri nigetha tutige kuhuriria ciana citu ciothe ati onokorwo nduiguaga physics na chemistry na mathabu thaici 844 iria iho no muhaka uthie nginya form 4 wikaga indo icio ciothe whether or not ona mwarimu no atwire wega makwe mwana aikarite nake chemistry uguo na muroro uguo oya na ingirara nake ona ingimuca mukirie mabuku ma ndimuhe thubu wa chemistry mubire wake nduhana uguo no mwana ucio ri ni mwega muno thiini wa leadership ni mwana variable na joke criticize ginya shukuru imwe ni ukuona ate prefect ni arora moka top 10 you know material leadership is not based na ate nego tuke prefect goko no tuke prefect goko no muhako tuke top 10 ndekemwe tu 1 minute ndenda tuguthuke na ruo muno tuguthuke kundu gugwitwo Kirinyaga kuria Boni Thuku
aikarite standby ni kwena swearing in ya MCAs maukoro makihitithio ni MCA mirongo 32 aria maukoro makihitithio rucini rwa umuthi already ni ndero ni kwanjiriirie boni wa thuku rucini rwega ngakirora thutha waku andu makenete muno mwena ucio wa Kirinyaga twire niki mwatukiria Kirinyaga Nigatho Michael Togu akirikia kuga ni mane hinde mihango ya kwihitithia kwa bunge county ya Kirinyaga kana ria meoikaine ta MCA makorwo makihitithio hinde riothe kwanjiriria riu na aria ni abunge 32 mirongo iri ya guthurwo na 12 agukorwo makiamurwo ni makorwo makihitithio muthe nigetha makorwo magithii na mbere na gutungatira muikari wa county ya Kirinyaga kuona ati thutha wa githurano andu othe ni mathire makirikaire feine no bunge ni hinde bunge nyingi bururi-ini niguo igukorwo ikihitithio muthenya wa muthi na tugukorwo tugikorwo riu tukiingira tunyitanire na ambunge aria makorirwo kana ajumbe MCAs aria makoretwo makiingira tirifu ya gatatu matutaririe matwire ni thiri iriko marahuthagira na muthe mehitithio ri mauko magika atia thiini wa county ino ya Kirinyaga kuona ati muikari wa county ino hena maundu maria akoretwo agibatara makorwo magithii na mbere twanjiririe maritwo no twire muheshimiwa wewe season ya gatatu riu umuthe ni kwihitithio kurathia atene kana gukorwo mugithia atene mwarikia kwihitithio speaker muko mugithura maundu mako maikarite kwa maritwa njitagwo David Mathenge ni MC wa kundu gwitagwo Baragwe headquarters ya Gishugu na ni uboro wa ma ni ngoretwe mbunge no ndacokwo ritera gatatu ritera mbere ndokire mwaka 2013 na kiama gia TNN Nyumete University na mwaka 2017 ngicoku renge na kiama kia Jubilee no post na runde kurenge na kiama kia UDA kira gitongoretwe ni munene wakwa Chief Asra Ruto urende ngiuga na rende ngira Kenyans ungenyiberia andu na wende ngai no boyage andu no makuthikagiririo obingo na magagucokia na wabe oigirereki wa kurutira andu makuira marutire wira riu ni ndathurure mwaka 2013 ndeka mwana kanini ndenyiberia atumia magwakwa athuri magwakwa na njeci ya gwakwa makinjira ni marutire wira basaris barabara mai maundu acio mothe ni ngoretwo ngika na ndirakwira ritari ndacoka nino kuthikurekia maundu acio mothe na bobange tugaciraga mwarikia kuhitithio ni muko mugithura speaker na munini wake mwibangite atia hiita kiama kia omundu wona ndambararia Bible ni njugite kwena candidate marugamite ma speaker atatu ndirigo mone thengirie kiogu munjeci uria aratigara bau kwena munjeci eri mandia umweta kwa gura usungeta muteti muremi na kwena umwe ararugamite kiti kia MP na to ni njwe ruo rwa kurugama no kaburithi wande no Wanjiko na ukagerio ringi no kambararua ringi ninde ngiuga ni kura kwa ndemwe bangu no mwamboete kura njambe gwitwo muremi kana muteti wa muremi na mundu stone arageretie nararego no Wanjiko riu ndirenda umundi tumukubari aturutire wira tondu ucu ni aramenya maruo aria tubitukarere riria turetie ite kiogu ninde mwe bangu oke kawango ye aba ne gutwira no kura kwa ne muteti kana muremi muteti Mheshimiwa karibu umuthi gukwa Inoro tatutaririe bunge ya county ya Kirinyaga ikuhitithio muthenya wa umuthi maundu maria muikari wa Kirinyaga ikorwo aringi abatarite kana maria agukorwo akienda muko mugitwarithia njuge ba maritwa njitagwo Kinyua Ngui MCA wa Mutira ona ni kuthuro ndathuro itena ria gatatu kuma 2013 na riu mwaka wa 2022 muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya na ni muthenya ukoragwo ugikenia ngoro ya mundu kuona ukinyanire toka kwibitithio nyite mbimbiria ndeki yapo ati ningutuika mwaminifu na ngitire gatiba ya Kenya andu akirinyaga gitina giki ni meterere ati ni megukorwo na bunge gukorwo vibrant bunge gukorwo igitetera mathina mao mathina megie maundu ma thibitari igie ndawa mathina megie maundu ma barabara ciagire maundu megie mai na maundu megie urimi na makiria yoguo tuteithiririe Chief Asra William Samoei Ruto gukinyaniria the bottom up policy nigatho otogu akirikia kuigugu niguo maundu ma gukorwo magithio ku bunge-ini ya Kirinyaga ma gukorwo makihitithio ihinda-ini riothe kuma riu na itwana maabitha bandi ya kuria jera kana prison mehariirie biu na tukorwo tugithii na mbere na gutariria mwiroreri witu wa ceceni ya Inoro TV uria maundu ma gukorwo makigaria guku bunge-ini ya Kirinyaga kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku mwaroko Jenga asante sana Boni na ndarora hau ngona othe mena thuti njeru makithie gukihitithio
rucini rwa umuthe ni mbunge ya kuria ya county ya kuria Kirinyaga aria megukorwo makihitithio kahinda gatari kunene na marauga metereire muno gukorwo makihitithio mathie manjiriirie wira. Mbunge ya kundu gugwitwo Murang'a county ni marehitithirio muthenya wa ira na wacio ni gukianjiria wira mwena ucio no meguthi makihitithagio na uria marathi makihitithagio na ithuĩ nĩtũgũthi na mbere tukiaragĩrĩria macio na turirikane uhoro wa kudevolve ginya githomo uhoro wa kudevolve ginya maundu maya tũrarĩrĩria haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ uhoro wa bata muno Pole twathi kwĩ Boni harĩa rĩrĩa ũkwaragĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na no akorwo wa gweta ginya ũndũ wĩgiĩ funding. Yes, nĩ tondũ ũgĩthikĩrĩria na nĩguo tũkugaga atĩ tũra expect ithuĩ president eke atĩa. From where I sit no njuge atiriri na kwina tumathina twa CBC turagwetwo na nikio nguga no njokerie president gatho muno ni tondu wa ku disappoint andu aria meciragia eguka augite CBC ni a scrap off. Nyambe njuge nionania leadership muno tondu kaingi tiraithi wi mwana siasa gukorwo ati andu metereire wiki undu fulani nawe kamwera aca etererai ndirenda gwika uno uguo ni kuonania leadership na task force maana yake ni kuga atiriri ni arenda maundu mariririo na atarwo wega ni tondu he maundu matatu thini wa Kenya mathiaga na mbere. Undu wa mbere he matuhuhu maingi muno na especially social media ni okire guthukia maundu maingi muno. Andu ni moya kaundu kamwe kanini tu ugacoka ugakora mutongoria tari he kaundu kau guheanite kamuhano ka nguku ugakora ginya mutongoria tari nduronete MP Didmas Baraza agicondemn CBC based on ka example kau ka nguku na no nyende njire wana siasa atiri tani atuonie we mwenyewe kuria mwana wake arathomera tondu ciana ciao macitwarite international schools niki agikorwo ni mara embrace hatiri mwana wa umwe we ku DB gutire mwana wa we ku DB ona tiga guthie DB ona academies ici cia kawaida ciana ciao cina guku Briban na kuria kungi ni tondu matirathomithio system ino ya 844 ugacoka ukona irresponsibly mwana siasa arugamite kuga maundu tamacio o riria ni mutongoria agirire ni gutariria based on facts na based on oriku nigetha akorwo ni mundu urateithiriria no akorwo ni mundu wina kiha muno tondu aiko acio nio megutara president ri ukona niguo ni ndeto ciina tho no hoe muno wana siasa matuike andu mena uigiririki na andu akwaria ma ni tondu mena tari ugiuria maundu maria maingi mathiaga na mbere guku Kenya ri kuri andu maraikarite senate me senators na mara anbesha cia gutuika senators na senate wira wayo niki senate ni wira wayo ri ni kurora uigiririki wa county government koguo urare senator ndwaririe miaka yo yothe uhoro wa ghost workers no ruto no watuika governor ri ati riu ndu uraka kuga uria kwina ghost workers aige thiini wa county iyo urekaga atia riria urari senator koguo ukona ati ni twagite uigiririki thiini wa bururi witu wa Kenya atongoria itu matire na wonania ati ni mundu keen guthikiriria nigetha a form task force iyo task force ikare thi ithikiririe ni mathina mariku maya menda CBC ni mariku maruga na njuge atiriri ndita mutongoria tona ndi mutongoria ni njuye utongoria ni riri utongoria ti kuoya gacira karia kahuthu utongoria ni kuoya njira iria vision ku identify vision ni kuturenda guthie ku turenda guthie ri onokorwo njira iyo ni ndituri tuthie nayo tugisolvaga challenges icio ciekuo tondu utongoria ti kugatiriri gabarabara gaka ni karitwe ni tutige gukagerai ni tugerei kabarabara ka waru nigetha tiriri nigetha huthirwo ni maundu nigetha andu matikanegene kashira kau kahuthu ga kugera ri ni ndikuona tari kukega ni tondu angikorwo fiu inyue wana siasa ciana cianyu cie thiini wa 844 curriculum ni tukwenda mutucokerie ciana citu thiini wa 844 curriculum no angikorwo ciana cianyu cie international schools kuria matarathoma mtaala uyu wa 844 ona ithue mututhondekere kindu kiria onokorwo ni hybrid tutirenda kumenya no ko hi CBC ri ni thukitie ritwa muno the branding no brand to guturuga atire village polytechnics citigo to village polytechnics citwa colleges middle level colleges or something ni tugitige ikumita CBC but mutuhe program iria mwana onake mwana wa muthini ira ndiraheana muhano gugu atiriri thaici na ciari aria me nyumba ni marathikiriria ni maramenya uguo kwina ciana nyingi muno cirikitie form 4
no maikarire giti uguo mokiraga wira ura munene mwene kuya remote gucenjia channels metereire dadi wao kana mamu wao kana guardian wao amwire atiriri ukirai uthio konai yani mwana ucio ndari na any creativity thini wake angiciria ati we no okire atuike useful in any way ugakora ginya riri ginya kuhata hau nja mwana ucio ndoya ati no eire no okire ahate neke maundu ta macio riu ugakora ni amarahinyiririka aria marahinyiririka ni atheni o riria wathomithirio mwana waku athie through a system itana encourage any creativity itana develop any talent or skills iria mwana ucio akoretwo nayo tondu mwana wa itonga onokorwo wikiguta wikarite hau remote ni ri mundu ena kuria gugutwara ena biashara yake hau nyama kimagukwira ukoruka magirire kana ni oi mundu haha na haria agumkwira attachment handu fulani wa fulani koguo ni tuge atiriri thaa ici riu ni ihinda ria utongoria ti ihinda ria kuhura maundu ni ihinda ria andu guikara thi na gwiciria atiriri ciana ici tura prepare ri turenda cigatuika ciana cia muthemba uriku twacokia kiuria kiu ri ni tugucoka tuge atiriri ene makinya maingi muno makinyitwo o ginya mbeca ni hororere nyingi fiu thiini wa guhariria ciana ici ginya cikinye riu cie grade 6 ati riu mani marendo mathie junior secondary school mathina maria mekuo tha ici ti ma CBC thina wa githomo thiini wa bururi witu wa Kenya ni undu wa perennial underinvestment ni tondu tha ici turorania atiriri ciana ciguthie junior secondary ku ngakwira atiriri ici ni ciana cia miaka 12 ni ciana nini biu no than turore tukoretwo tukiinvest thiini wa ma secondary maitu all our good secondary schools are boarding ni turorania atiriri ni mugugitwara mwana wa miaka 12 boarding thina ucio ti thina wa CBC thina ucio ni wa perennial underinvestment in the education sector koguo tutingioka tuge atiriri ati CBC ina thina ni tondu riri secondary tugutwara ciana cituku no ni twakinya haria tweriragiria gukorwo ho o riria twatwire tugaga atiriri tutikurie macukuru maitu mothe nigetha macukuru maitu standard ri ihianane githe tutiakinya riu haria ungiatwara mwana waku hau mwiki secondary school no ungiatware mwana wake starehe we muciari we comfortable ati mwana ucio ri ara enjoy githomo gia standard the same mutiregwa inye ciana ici gicokio taru we mwarimu wa high school ukoretwo ki deal na ciana kuma from 1 all the way to from 4 ukirehero mwana umete class 6 mutiregwa inye tamuracokio thutha a step turacokio thutha to primary school kana mwetayari ni mutrainetwo na mwetayari horo wa ciana ici atiri horo wa gucokio na thutha njega tondu wa riri uria njambigi na kuga githomo ni kio rucio rwito na CBC igiuka ri ti ati wari mwago gucenjia system ya githomo kona tax force nyingi muno na commissions nyingi muno o kuma 1964 na cithia cigeka uthuthuria cikarehe report yayo na recommendations yayo nigetha cituike cia ko implemented nigetha CBC yambiririe ri kwa tax force ya 209 na tax force yo yaroraga wagiriru wa 844 thiini wa 21st century uririkane 844 yambiririe 20th century that is 37 years ago koguo he maundu maria yaroraga hindi yo uhoro wa technology ndwaingirite no riu 21st century turi na 844 na this kuna technology how do you incorporate technology githomo-ini tarure no ginyore 844 yaro tax force ya 29 yarora uhoro wa githomo yaigire 844 ina mathina matano thina wa mbere wari ati waroraga uhoro wa igeranio kuhetuka na uhoro wa ambiririe mwaka wa 2000 hindi iria twari na commission ya Koech commission ya 1999 ni yaheanire recommendation nyingi muno yaheanire 558 recommendations iria ciothe ciateanirio o iria tu ya twikire ya guthie through ni ya kunyihanyihia subject Koech commission ri yarora uhoro wa githomo kia 844 ri indo 1999 ri yaugire atiriri 1 kwina content nyingi muno irathomithio na utirathomithia skills practicals ndiratwika emphasized o toria jugire mwana no amenya kuruga keki no agirwo ni guturugira keki aturehere metha-ini turi no ti kumuthomithia kuruga keki tondu uguo no gwika uguo thomithia ndagitari amenye uria malaria mathondekagwo no murwaru wina malaria oka kuriwe egucoka mafuku-ini malaria mathondekagwo atia turenda mundu wina hands on skills na nikio CBC yokire
to tax force ya 29 yaugire atiriri 844 ndiri na capacity ya ku incorporate skills na competencies thini wa 21st century. Thina wa kere wari horo wa kwaga uhoro wa special needs. 844 ndiri na curriculum ya special needs. Curriculum ni imwe oira thondekagwo ni KCD, Kenya Institute of Curriculum Development ni imwe. No kamenya atiriri kuna ciana nyingi cina mawathe na andu matiri na mahinya maiganaine. Koguo twago no ko twina curriculum irakita andu aria mena mawathe, twako tuna curriculum irakita andu aria oge makiria na aria mehagatagati. Oguo Janet ekuaga twago no ko twina the technical, the middle level colleges igithomithia technicals mawira ma moko na macio no mathomithio thini wa technical institute. No ukakora 844 ya emphasize muno na wika kigeranio uhituke urahituka uthiiku tayo ndio kile urahituka uthiiku unyita max magana mana uthiiku wahituka wathiiku wahituka wanyita A form 4 wathiiku no so kore system ya kigeranio 844 uguthoma miaka 8 weka KCP we class 8 no kigeranio wekire for class 1 class 2 class 3 ugitira mata koguo no ngirwara ugeka KCP ugwe unyita max magana mekuwa wi mukigu no ungia guthoma class 1 nginya class 7 ya kinya class 8 wage gukoma uthome throughout unyite max magana mana wewe mwana mugi muno ucoke uke high school uthomithio form 1 2 and 3 wage guthoma wakinya form 4 we mafuku taru form 4 mareha kigeranio December this niguo mehala mafuku-ini guthoma marathoma tondu waki mahetuke kigeranio kiano ki marahetuka mathiiko tondu mwana woka ni anyita A ningira haria Nairobi University etro medicine nigo gwiraga Janet ugukora ati turaigiria ciana magana matatu medicine Nairobi University no maragraduate ciana 10 acio ngi magana meri manita mathire mathiko ni maremerwo ni guthoma ki tondu wathie haria university no nginya ukorwo na practical skills. Koguo iyo nio 844 yagite na nikio CBC irarehwo ugira CBC na tukorwa CBC structure CBC uri hana koguo uga mathina maria mari 844 wa mbere ni examination uga ni matano examination ewege ni content emphasis ya content urendo itagwo spoon feeding uthome ucoke ruweke kigananio no wahituka no grilling no giurio kiria giothe uwi wiro rutuonie haria utiri ndungihota gwika. There is no practical about it. Then no cio ngi wari horo wa kwaga curriculum ya special needs wako kiria ni imwe curriculum ni imwe ya duothe ni maigananitie no kwina ciana cina talents agimati na talents to kira Janet ekuritie na kiro riu kiracokio wega muno ni CBC makinya junior secondary mwana uyu ri form 4 ni wekiria gatwika doi eteire eke kigeranio kiume anyita C+ ri atheke degree anyita C ri aigeru weke ngithie college no mwana agirwo ni form 1 amenye ndenda ugatwika kina na athomithio raini-ini iyo na nikiona twakinya twarikia junior secondary ni marathomithio kindu kiretwo pre-career and pre-technical training makambia guthomithio kina na kina gibataraga giki ungenda gwatuka giki no nginya wikio no nigetha makinya senior secondary how ni tukwitha hena 3 pathways hena pathway ya arts and sports science hena social sciences na hena STEM science technology engineering and mathematics umwana agikinya kurikia junior secondary ne ukorwo amenyete ati nie ndaigira senior secondary gwika line fulani no tete wetereria turikie form 4 niguo kumenya kidio gatwika. So that is another problem ya 844 ndiakona kindu gitagwo career guidance ukagocagura career yaku rira warikia form 4 na wakigwa ri ugacokera nigetha uhituke uthie university no ukiuri na train urahituka uthiku niwe kiria wagwo ni gutwika niwe talent yaku ni iriku because this talent wagwo ni gucirora kuma urio munini nacio no mathina matano ma 844 he tukirie na he mundu roria he Kimuri ciana ici cia grade 6 ciathie guthoma kumwe na andu agima ciregitagirwo atia kimitugo na ni moyo uria haria tukinyite thiini wa bururi uyu no woka no arehe kahe na kairetu kaigano akanokana class 6 akanokana truth be told na ne woka gasemania na iretu agereu anene
gũkũ na imwana ingĩ gũkũ ciĩna nginya nderu mwana wa kũgitĩrwo atĩa kĩoneki gĩa CBC kĩarĩ mwana athome na mũciari kuma arĩ o mũnini nginya arĩkie junior secondary. Oria Janet yekugĩte thĩna witũ ũmwe nĩ atĩ tũtie infrastructure ndĩratwĩtĩkĩria. Na infrastructure no ũngĩtua kũrora infrastructure harĩa yarehire thĩna rĩ nĩ kuma 203 woni wakwa 203 hĩndĩ ya wathani wa mũtigaire Mwai wa Kibaki rĩ akĩrehe gĩthomo gĩa bure. Aciari makiuga gĩthomo nĩ gĩa bure nĩ gĩa bure. Koguo no gũtwara mwana thukuru athome. No tene rĩ aciari marĩ na itemi magoka makamenya atĩ ciana ici nĩ cingĩhire. Tondũ ũngĩthiĩ irathi nyingĩ mũno cia primary ciana cia 70 80 no aciari hĩndĩ nĩ maraga makona atĩ ciana ici nĩ nyingĩ reke twake irathi. Ta wĩ ũria nĩ irathi ciana ciakĩtwo nĩ aciari kuma 203 nginya secondary tha ici nĩ irathi ciana ciakĩtwo nĩ aciari. Tondũ aciari nĩ matigire mũrigo matigire mũrigo wothe thirikari. Koguo no nginya tũkorwo twĩna platform ya kũrehe mũciari on board. No CBC yarĩ mũciari akorwo na mwana wake kuma PP1 nginya grade 9 nigetha matwarane na nginya arĩkie gũthoma. No rĩu tũrakinyire grade 6 turambia kwĩrania megũthiĩ kũ tondũ hatarĩ na na mũtaratara mwagĩrĩru na mĩbango tondũ magĩrĩirwo nĩ mathome thukuru kũrehe mwana wa mĩaka 12 high school mathome na mwana wa wĩna mĩaka 17 he ũkorwo hena thĩna. Tarĩ kwanyu nĩ mwetereire ciana ici nĩ megũka reke ũhoro ũcio tũrarĩrĩria haha rĩ thĩinĩ wa implementation ya CBC rĩ ũhoro ũcio wĩtagwo the problem of domiciling. Tũkũ domicile kana junior secondary school rĩ ĩgũtuĩka yani ĩkuona mũciĩ kũ hena nĩ harĩ na conversation iyo nĩ twarwo secondary kana nĩ twarwo primary. Kwena recommendation kwena recommendations tondũ na hĩndĩ ĩrĩa president arecivaga task force report ĩyo rĩ the recommendation yarĩ atĩ ĩtuĩke domiciled in the primary schools. No hena conversation haha nĩ ũndũ wa quality tondũ hena maũndũ merĩ hena quality ya gĩthomo kĩu kĩa junior secondary school. In terms of quality rĩ nĩ favorable korwo junior secondary school nĩ ya domicile thĩinĩ wa secondary school nigetha ĩkweheria ũhoro wa atĩ maumo haha mathi haha no primary na maũndũ ta macio nigetha in terms of even positioning ya meciria mwana akamenya nĩ dauma haha ndathi stage ĩno ĩngĩ na nginya ũhoro wa arimũ na maũndũ ta macio guo. No realistically speaking na maũndũ ta marĩa philosophy ya CBC rĩ he maũndũ mangĩ CBC yaroraga na CBC nĩ grounded mũno ũhoro-inĩ wa value based na ũhoro ũcio wa value based rĩ ũgatuĩka strengthened na parental involvement thĩinĩ wa gĩthomo na mũrerere wa ciana. Tondũ ũmane atĩrĩrĩ aciari nĩ marakinyĩte handũ heho makaneana mwana completely cukuru makaneana mwana kwĩ mwarimũ nao magatuĩka conversation ile marikoragwo nayo na mwana no ũhoro-inĩ wa marks wagĩa na 300 nĩkĩ na ũrarĩ na 320 ũcio rĩu nĩguo mũciari aroranagia na mwana. No maũndũ maya mangĩ mothe agakorwo agĩtigĩra cukuru ona no mũririkane rĩrĩa tũraragia ũhoro wa rĩrĩa macukuru mahĩte na discipline igatuĩka yathũka biũ conversation nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ tũcokie kĩboko cukuru. Niĩ ngoria atĩrĩrĩ no warutire kĩboko mũciĩ tondũ we wĩ mũciari rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthitanga na mwana ona gũthitanga nĩ waku ũrenda ũhũrĩrwo mwana waku nĩ mwarimũ nĩkĩ ndwĩhũrĩre we tondũ mwana ũcio nĩ agĩkomaga kũu for the day scholars na uma boarding rĩ mwahinga cukuru rĩ wiki ta 8 ũguo rĩ nĩ ũgũkorwo nake we ũmũhũrĩte maita maigana. Rĩu ũkona he puzzle ĩrageragia gũsolve hau nĩ CBC ũhoro wa gũcokia mũciari parental involvement na parental engagement thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mwana nigetha rĩrĩ mũciari ndarĩ na responsibility ya gũthomithia aca ndagathomithie no gũsupervise mũthomere wa mwana ũyũ wake rĩ na kũmũteithĩrĩria na ku understand rĩrĩa ũrero wĩke homework na mwana waku rĩ purpose ĩmwe nĩ yarĩ rĩ nĩ ya we na mwana waku gũkorwo na conversation ndagĩka icio 10 kana 15 ũgũikara metha-inĩ na mwana waku rĩ nĩ gũgũteithia kũmenya mwana wakwa nĩ mũngathia kana ti mũngathia tondũ kũrĩ ciana citwaragwo cukuru nerwo eke ũndũ nĩ mwarimũ angathĩtie kũngathia no we mũciari ndũmũĩ tondũ mũtionanaga oka hwainĩ mũtionanaga thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kuga CBC nĩ ra support mũno parental involvement rĩ nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ junior secondary ĩtuĩke day
nigetha tutige gutwara mwana uyu wa 12 years old kuria gutuika border you know hena desire ya tiriri junior secondary schools ri ni cituike day no ri uri the other constriction ri na tithina wa CBC ni thina witu as a country investment itore ne macukuru maigana mangihota ku host. Do we have the infrastructure? Nikyo kuona atiriri kuri cukuru imwe cikuhota ku host as primary schools na kuri ingi ciku host as secondary schools. No koro ne twa invested in our education system as it is supposed to be. Ete oria population ya cianera thike gihaga na ithuo no gutura ingihia infrastructure ri. Koro maundu macio mere ni matwaranire ri. Tungiakorwo tukiuga atiriri experts have said to domicile in the primary school and voila facility ciho no tha icio na tungiuga to domicile cio the secondary schools infrastructure de ko allow no tikuga atiriri ati tutigathie na mbere tondu ona muthenya uria Kibaki okirire uguo akiuga atiriri primary ni tuike free ciana 1 million children ni mokire riu gona atiriri kuri angi makriticize makauga atiriri ciana ni ciingihire muno irathi ngori atiriri koguo no ukene muno riria kirathi kina ciana 60 tondu we waku eko theinie no icio ingi ciothe 40 mamilioni ri mena kuu gicagi makiurura makierereka kuu makianganga ni atia wega uria wega ni atiriri ni tuthie tugisolvaga challenges iria citu thina wa sector na tuhe ciana citu githomokiria ke desired worldwide. Toro tuikirie kama wangira kauga CBC is the best. I wish nilisoma CBC singekuwa nateseka na hii diploma yangu ya political science. Kwa na iko ndathomire CBC reu kuri na skills igigire nacio. No kwa riga political science yo tiwe wendaga ni kwirwo riro reu thi haha. Chabaira. Yo ndatha kadeo nyikigeo ri atiriri. That 7 years tukagwa tucenjie githomo ke 844 system no ati tugatonya thini wa new system that tutamenya kwa tuka domicile ciana tikumenya tutoi ni tuwi nitugocokera hau tabarira ya Kimuri ni session ya Inoro TV. Asante sana iyo the murathi na mbere na gutwandikira ni ngatho nyingi muno tugukorwo tugicithoma oria ciraingira tuikirie coke kaida atari kunene. au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Karani kae mathire ku Karani umenye we muru wa maitu na no nginya ndigirire ndaguteithia nie hindi ciothe ndugamaga nawe no nawe no nginya unjire uria urenda njira maria me mutuine waku Peter ndaguthaitha ndukahikire please igua ihoya riakwa. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow oha marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway wingirire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha 9
installment. Warĩha mirioni 2 ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa, na nowe ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall, first floor, kana ũhũre thimũ 0723 717171. Dore waga kundora ngai dore waga kujikaria yokurite kwe marika mothe ngai wa ngai ciothe niwe gatho tigukore twame mwarata wa ikuhe ingiriganire oro wakothoma gwotarugano niwe gatho riu no wigire rwimbo ruu rwita rugambi rwa thimo yaku hihinya *811*277# *811*277# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa aini othe. Santi sana niguthi nambe na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ ngatho nyingĩ mũno kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũthiĩ mwena wa Naikuru kũrĩa nyingĩ nakuo MCAs marehĩtithio mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria na mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ gwĩtwo Evans Siba no tũgũcoka tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gwĩtwo Kiambu kũrĩa nake Wawerũ wa Nyambura ambĩkĩte kambĩ kũrĩa nakuo MCA a mwena ũcio magũkorwo makĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ no tũrĩthiĩ Murang'a nao marehĩtithirio mũthenya wa ira nakuo kũu tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ pending bills maũndũ marĩa makora mekou kuma mehĩtithio mũthenya wa ira koguo macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kahinda gatarĩ kũnene. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra namba itũ ya SMS nĩ 2288 no anĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa nenda Mike Njenga kũrĩa Facebook na Derito Waihũra jabaya tũgĩthiĩ na mbere. Janet hena tuna Janet uko akiri minister county government ya Nairobi CMC aninge Jack Mwangi mwarimu kũrĩa Kirwara tajira atiriri kaundu ndirarora ndio haha nyingi ino ni system turathama system ikoretwo kuo 37 years no tukoria kiuria kia wana muno tutiramenya kuria ciana igũikara tondu tutie na infrastructure niki kiari giuke mbere ya kiria kingi ciana ici gikambiriria jenga o haria nathariri ya kiriu no ni pipi na ikinye nginya guthi junior secondary na tutiri turamenya kana kwihariria kugatiriri universal thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ciana igũikara either primary kana iguthi tikiuria gĩcoketio turonire minister akĩhanyũka mũthenya ũngĩ ehe turenda kũrĩkia cukuru ehe tondu ciana ehe anga ehe ona ndaroketi milioni 10 ngũrũra Kenya othe ngĩroraga ire maũndũ hihi mangĩkĩtwo tene ino ni mundu ũrĩa wahanyũkagia CBC ri ahanyũkagia ĩkĩ atĩa na rĩu kia mũico nĩguo ũcokie biũ ri CBC ri ni homegrown kana ni imported kana mundu tu donga fulani ciakarirwo na kuu ikenda kwendia system kenda guthondeka mbeca kwenda kuheria uyu social stratification ugania ndu uria marikaraga ekenjuge atiriri na nikio ngugite hau kabere atiriri thaici turi haha thaici he maundu matatu information ile rathunguka ri he matuhuhu mathungukaga na he siasa cithungukaga na he the professional and the technical position. Unfortunately ino professional na technical position ndithungukaga na ti popular na ndiri andu aingi tondu andu aingi aria moe na mareka wira wao ri tio gukora guku ng'enda-inĩ ici makiuga no matuhuhu ni mathia na ihenya muno tondu mundu agutaipa karaini kamwe tu na gathii ni no njuge atiriri thaici tuikarite haha ri tutingiuga ati CBC ni guthie na mbere ni tondu president niwe wina uhoti na ni araugire ni aguthondeka task force niwe wina kiugo kia muico na nikio twetereire kiugo kiu kia muico ni tondu niwe wina bururi thaici na niwe uratongoria bururi no twetereire no ni njuge atiriri ati tu uhoro wa CBC ti mugeni na ni uhoro uri ginya vision 2030 ine vision 2030 ndenda nguria atiriri twatigaria miaka eigana tukinye 2030 twatigaria miaka 7 no ite hende wa mbere akomegwa ndiragwetagwo 2030 ora ndiragwetagwo riu nini ndirakuhe uhoro twatigaria miaka 7 tukinye vision 2030 niguo mundu uyu rauga
gucenjia tiga kumeta CBC tugire twa CBC ni rirume muno tugatere turacenjia curriculum itu kiu nikio kiugo turacenjia curriculum itu ono cio ne muone theine wa vision 2030 twatigarie miaka mugwanja ono cio ne mutengerie kana twagirire riu twakinya 2030 riu ningire twambiririe kuhera tugetere tutiahotire tukireview tondo tuka review vision 2030 tugetere tutiahotire gucenjia tuheane riu iremithia tuheane iremithia na tuheane iremithia ni undu rigiwe neterere no jokerie thirikari ya Uhuru Kenyatta ngatho muno ni tondu wa riri wa kuoya ikinya tondu macio nimo maundu maria magaga thiini wa bururi witu kuoya ikinya ritari rihuthu ritari popular na rirabatara mbeca nyingi muno nigetha kuona atiriri maundu ma tuturite twaririirie ri uhoro wa gucenjia curriculum ituri tuturite tumiaririirie miaka na miaka na miaka tugatuika bari ya ngeka ni tugeka no riu riria gwatugire atiriri the time is now tondu eyo niyo maundu maria Jubilee yeraniire ati ni tugu invest in education and hota gucenjia curriculum itu how tukinyete ri ni no njuge atiriri ni leadership na ona Uhuru agithi kuhuruka ri CBC ona ikora ndi mara miruto mahitia muno ri it is leadership gwika undu uria unpopular no undu uria muritu ri ni in my view gwona atiriri ni leadership ni tondu ni aramenya atiriri twagirire guthie handu hana na no muhaka ondo ukorwo na ikinya ria mbere na ria keri na ria gatatu nigetha uhoro ucio wothe ungigoka gutuika ni wagacira nikio ndirakwira atiriri no na andu aria maratengera kuga atiriri ati uhoro ucio ri ni rushed ndenda kumuria atiriri twabatie gwika atia tutingikara haha twihenie na twi wa Kenya ona riria tweragwo tuthi tuoya ibande ri tuheagwo thiko 10 cia guthie kuoya tugithi gucenjia nyamu ino etagwo huduma number tutithiaga muthenya wa mbere wa keri wa gatatu wa kana ona wa gatano tutiguthie wa gatandatu niguo tuthiaga nigetha tugacoka kuga atiriri ona raini ni nene ni tuongererwo muthenya that is us tutingikara thi uguo tuge atiriri tugacenjia curriculum itu twaka irathi ciothe na cihakwo rangi na kwandikwo arimu ngiri 40 niguo tugeka atia niguo tugeka it doesn't work like that na gutire kundu ona mucie gwaku ona kiuga ni ugwaka nyumba yaku ndunganagia milioni 20 ukaiga haho kauga riu ni nguthi gwaka ugaga tiri ndokira ndathi gwaka muthingi ndina ciringi ngiri 30 practically uguo ni ucio niguo undu uria wiho njoke njuge atiriri tiete andu matioi kuria junior secondary school igakwo na nindirakena muno ni tondu president uria wiho thaici ni akoretwo thirikari-ini na nikio ronire uga atiriri ndeke thondeke task force ni tondu kuri undu oi inyue mwena kuja murauga CBC eherio ni kuri undu president oi inyue mutoi ati kuna arora curriculum iria iho ndingitukinyia kuria ithuĩ tubatie na noe tubatie guthie in fact noe waugite kwina nyamu irahe no university stagiro no course nowe tondu ni akoretwo minister wa higher education mundu ucio ni ikarite cabinet na agathikiriria the cabinet briefs mundu ucio ni traveled na agathie mabururi maria mangi na agathikiriria ginya the global direction tondu mundu ikarite guku Kenya ti kuga ati mundu ikaragwo guku mundu a travel athi global conferences athikagiririo waka atiri aya anga bururi wothe thi ngima irathie kundu fulani muthuri ucio nikio araugire atiriri reke tuthondeke task force nigetha task force iciririre maundu maya amenye kihumo kia ndeto eno na amenye atiriri CBC ni turuga atirona riu aciari makiuga nima ni njega no kwina challenges 1 2 3 4 cibatie ko address muthoni sorry ni no nguthigi gutinagia kidogo niguo tukorwo tukiaraniria na andikito a mohoro Evans Asiba kuma munoria wa Naikuru County tayari muno gututwara kuria nakuo MCAs magwikorwo makihitithio kaida gatari kunene asubuhi njema Evans Asiba na asanti sana kwa kazi njema mnaoifanya pale upande wa Nakuru naambiwa MCA wako tayari kila kitu kiko tayari ndio wakue wakiingia ofisini muda usiokuwa mrefu mambo yako vipi upande wa Nakuru
Na Mike uliyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru MCS hawakuwa wakishwadi 75 wote wako tayari kuapishwa, na kati ya 75 hawa ya 55 wale waliochaguliwa katika wadi ya 55 na wale walioteuliwa ni 20 wote wakija idadi ya 75, lakini baada ya zoezi hili linaloendelea sasa hivi ni kwamba wanaendelea na wapisho angalau wale 20 zaidi ya 20 tayari washapishwa wakisubiria tu kukamilisha, na atakapo pole ni sigino kidogo ale hitilafu ni joni to soka kwe Evans Asiba kaida gatari kunene mauduma mako mathondeketo indo iciko ithondeketo na moko madu koguo ni ithia rigi ikarehe noga mundu akinya kimbo hau koguo ni tucoka kuri we kaida gatari kunene mwandiki witu wa mohoro Evans Asiba abikite kabe kuria bunge ya county ya Naikuru kuria MCAs maukoro makihitithio kaida gatari kunene tugucoka kuri we na kumau no turithie nginya Muranga no turimenya na kuo kuria Muranga uria kuhana jaba wira twena Janet Ouko na Jack Mwangi na murutani jega ni ndacoko hari kaundu basic hari mwikire wa maundu thiino wa bururi uyu tataru ngirora ri ino ni system twacenjia 844 ekutwo guku miaka 37 na gukoro kuna thirikari ngukore kuria tirire mwarimu ta inyuire mwamenyirere ni mure hariria kuoya ciana ta kirwara tu ndaigua no urathoma KU Kenyatta nayo ri no ri rehariria pathways ici igakora githomithia ciana ici cia irauma thiini wa CBC system itondo githomo gia CBC gitiagithirira primary niguo tugithoma cietagwo primary gitiathomera primary yaguka kwanyu coke igituike kuria uhoro igi pathways. CBC leke juge yambiririe officially 2019 na Kenya asinturika mutugo na no kerirwo ni kahuthia karia kaharukagia mwatu kaundu gakiambia tutikoyaga no ritu no riria gakinya ni kambiriirie ri na ni gathie na mbere ri no ni gutambe kuna ate ha hena ithenya na Kenyans uria mitugo ya Kenyans hena thaici ungenda wika kaundu kambie tondu igati no nginya makehariria nigetho kambie gotikahoteka then are they Kenyans or government adu makoretwo magithikiria muhu thirikari gutiri undu itekite thirikari ya prepay CBC kuma 2009 no kiandikwo vision 2030 na witeka curriculum ni gacenjio task force ya 2009 ni ya recommend na witeka no nginya kick off na niho toiga atiriri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe watikire initiative ya kwambia CBC no nginya ngiambiriirie tondu ngietera tugi atiriri turehe resources ciothe hamwe ni gatwambie kaoreke da kabiririo ugatwana ko oria karathie na mbere no a Kenyans na ni ukiye nginya culture tutithomaga ona maundu mandikwo gatheti-ini tau task force ni ya publish to gatheti-ini gutire andu matiathomire to no kahuthia karia kaharukagia kaharukagia mwatu CBC yambiririe 2009 igiwa tondu hino ni yekirirwo thiini wa vision 2030 but ikiambia 2019 first ile atwikire roll out in phases arimu ni prepared tondu kyo thirikari ihanite bia arimu mathomithio horo wa CBC TSC ikoya ikinya ya guthomithia arimu horo wa TPD teacher professional development kumahariria ki guthomithia CBC no riu ri aciari aitu parenting aciari matiri ready tondu na hinda gwatukire CBC yambiririe matire ikinya riu matiendaga kinya kumenya CBC ni ndu ndirahura aciari bo tondu tariu teke ngurie mwarimu iyo tutuike wa mwega wa muru riria urakinya ikinya njenga ria gucenjia system ya githomo ri nubati go popularize idea no vati gwika civic education to tariu ri ithui ni mwiro itu na njenga twari horo wa CBC utire thirikari itu ndi twari horo wa CBC tiguo gwitua nyakiega tukamwita ha tukanderia niri kuri kwagya na conversations taici ciario thiini wa Inoro ciario thiini wa radio cia Gikuyu ciario thiini niguo andu amambirie kwirote niguo turathie na mbere tondu uguo agweta Kenya Gazette ni ciarigana mena capacity ya kuna event Kenya Gazette twana nginya riri keke ngurekerie twena mundu wa KICD ha twirajeka tukimuria tatwire atiriri kwari either kiambiria kia mwaka uyu kana last year tukimuria tondu ni murathondeka curriculum ri ciana cia junior secondary ikadomicile roko
Oli kana mutumia ucio atwirire. I think the deputy director wa KICD atutwetereire uria ministry gatwira. Riu mahitia ndamagu hari uhoro uyu mundu itu tondu no nginya njarie ta muciari. Tondu aigua ta werekeire kurumia aciari. Ti kumarumia ndamarumia ndi kumarumia muno. No thukuru cikona micemanio ya aciari. No aciari ri ndienda kumarumia muno. No muciari arenda athinje nguku arugire mwana wake athie thukuru ri ndekwenda guthikira maundu maria marario tondu micemanio ya CBC yambiririo tene gutiaga mundu wa kuma kwa ministry ya githomo ugutariria aciari uhoro wa CBC either ni primary kana ni secondary no nginya hakwena mundu wa kuma aciari ni mataririo no tondu wake kamuhuthia no dotire ko witho dotire no arma igeta dotire la CBC no tamuria marega CBC ni tondu wake igata marega CBC 84 maramira ni tondu wake no ni tondu wake renda urore kaundu kamwe derito CBC ya 844 ya bia 1985 35 years ago renda urore renda kaundu renda urore aciari aria mathomithagia ciana ciao 844 kiambia aciari ucio mekite iria yari ho ya mbere ya 7423 iria yari na O level na A level na ni watha ici aingi nio menyitireire sector nyingi cia thirikari no so me 50 to 60 acio nio mathomire O level na A level ciana ciao nicio ciambirie na 844 ru aya CBC ri gukenie ri aya CBC ri ni aria mathomire 844 kiambiriria nio mena ciana ru cie thukuru tondu andu maciarirwo 80 na nieho 70 andu a kuma 85 late 70s late 70s nio marathomithia ciana CBC 844 yathukire haria riri muciari atwarire mwana mwarimu akimutigera agithie gwaka nyumba Nairobi ekenja keno ya ngorofa ai gatigera mwana wakwa no githomo giake ndai na bata nakio mwarimu ni athomithie ni nego kandihe na ojehere no hena itemiria muciari he githomo kia mwana wake toko mwakira manyumba toko mutigera turora no rire mwarimu turora no turire no rehaga system tariwe no system weno ri dinetio ni aciari yare ho ni thirikari 844 yare hetwo no ni thirikari na no thirikari yo ni derituri no ya thondekire commission ya Koech 1999 ikiuga atiriri twerekeire 21st century tane twiyuria atiriri 844 no ituri ni gutwara 21st century ni yagireire na makiruta recommendations ya ndakora ciari 500 na tukigerio turageragio history na ru kiria mekire ikiuga mistake nene hari yekirwo in commission ya Koech mauga ati content na skills tiratwarana tweheririe practical subject tweheririe music tukiheria arts tukiheria agriculture tukiheria carpentry tukiheria woodwork tukiheria home science practical subject tukinyihanyihia content tukimetigira emphasize mathabu na githugu tukitigira content ile yariri ya weka kigeranio again 209 task force igithondekwo ikiuga system ino ito ya 844 iri ona gathina todo one to in the 21st century ICT technology century no githomo gitugitie na technology koguo tugwika atia ni tucenjie curriculum itu 2010 kwena task force yiki ya yathondekaga uhoro wa quarantine githomo na the new constitution na no ma recommend and they did ugatiriri thina witu ta Kenya ri ni kuhuthia na kwaga gukorwo tuti kuri andu matahete githomo gitio kuri andu matahete githomo gitio wagia tubesha tunini nikyo nginya uraiga makiuga ati mwarimu no gukwaretia kirathi no gukwaretia toro ni kuhagira mwarimu gitio aciorete ti orahu tondu ni haria ndikanona tatuonie mbica iyo ringi ciana ikahatithio ndonyo okay riu kwa jahu niho kiuria giguka yo icio ni ciana irahata ndonyo njeka wiga atiriri ngukuriha na kaundu wa gweta oro wigie twerekeire oro wigie ICT akiona tugathie makiria oro wigie global village oro AI riu muthoni turoria atiriri nie ni ngukorwo na thina ni mwana wakwa akihatithio ndonyo ekiritwo methiki njeka riria kana gakuria China kahetwo kanyamu
ga guthondeka robot ciana ici turahatithia ndunyu ta icio muthoni-ri na ciana icio cia China-ri CBC niri na njira ira turaria muno horo wigie mathina ma 844 katubatie kurora ciana ici-ri igatuika kithini wathi taru kaundu kahuthu nderaga njenga muthenya wa ira makambuni manene ma technology riu me Kenya taruta ADC Africa Development Center ya Microsoft Google na iricie guku riu ri igambiria kwandika ciana citu guku na makauga atiriri ciana kwanja githomo giki muramena kia 844 ri njenga maruga by the way ciana ici ni njoge wega muno tondu iragethwo ku iragethwo thĩinĩ wa public universities ri citu cia Kenya riu Kenya be gukocoe nona haria uga maragethwo university idiu kana ni out of ciana iria ciothe tuthomithagia ni 20% only cithiaga university horera ndekirie kugaga atiriri ADC of course is a business model magiuka wakota Africa Development Center kwina kira maretha uhoro ugi ciana citu cia guthondeka products cia Microsoft thiini wa thi iyo ndakwetu ngerekano ya kindu ta Microsoft no ngugaga atiriri ile turahatithia ciana thokori ciana cia China ri ni kuhatithia marahatithia thoko kaneta tukuiganania ciana ici utuke universal ciana citu ni competitive thiini wa thi gukoso ederi to hau sasa tukuhatithio cirahatithio sada mnyo kindo gitagwo community service na iyo niyo yagite ati no monanie kuma hauja farafara akore mutaro wa mai ni uthingikite na agathie ino ndagetwo methiki ino ne agathie kogo kira marathomithio hati kuhatithio marathomithio kindo gitagwo community service nigetha matuike akuhe services to the community ati mona ona mahitia hari ari ndeweterera ati we no kuhetuka we no ginya e correct mistake yo ko makauna then environmental ukoro me environmental friendly kogo tetu ne kuhatithio marahatithio in that ne kunya manoni atiriri what are they getting a competency weta what ya community service citizenship mede furori wao aikoni wende furori waku ndugithio ukore maratathi ndugithio wakanju ndugithio ukore maratathi keguo ni ruwira wakanju hare urokira ndugithio ate ugwode kigwa haria Kenyatta Road urie makoro macio ikie farafara aikoni wekita community service wago ni kuria makoro macio wikie bag ne yaku rio rikinya hare dustbin ni ho gwika atia na by the way damuti toikeria tiri thĩinĩ wa panel nyeno ciuria ndiroria but having been to mabũrũri ma Japan China uguo tureka haria mwana ũcio anjagĩrĩrio kuma muciĩ Japan na China gutire janitors jabaira gutire janitor gutire mundu uthambagia kirathi kiu ciana icio nicio cirutagira wira ucio mwana ucio varavara angikora kanyamu no ewoyaga kugu mwana ucio ajagio kuma kana kanini kunio ate community service ni igakorwo engraved thiini wao ita mind setting to mwana ucio du agigakinya haria ha guthondeka computer ni agereirio community service eno aciari mataenda kugereria ciana ciao kwe mwana utangihura nginya ngacibu no na gikombe ndangieheria metha iguru jenga tugira muthe twikirathi kwe mithembe tatu ya guthoma itagwo informal education, formal education na non-formal education. Informal yabagia mwana aciarwo niguo ekuonio gwika tundu na ucio ni wira wa muciari agatindikana na muciari agathoma informal education nginya ira kaingira formal riu ni oka kirathi gufundithio guthomithio tariu ri maundu ma kugeithia andu aria akuru ri cio ti horo wa guthomithio kirathi ni muciari wakwa ga guthomithia maundu maku ati hauja mahuti maiteka ukahatari cio tu ukakwirwo kirathi iyo ni informal education na iyo ni waciari nginya morire nginya informal education matinda guthomithia ciana ciao mitugo na mikarire riu moka informal education ri hau ninge makeherera fiu kiga ha ni wira wa mwalimu derito guthomithia mwana nginya kumira na ni wira wa muciari ni ugatiriri ati ciana cia China irathomithio horo wa technology and all that na ona ya ito there is hair time ya maundu mothe everything is programmed na joka juga tiriri nona andu aria mara criticize CBC guku mitandao-ini o acio no ro mari Kenya no in the year of the Lord 2013 hindira thirikari ya Jubilee ya campaignaga ikauga ati ni kuhe mwana wothe uraingira standard 1
ona ti form 1 ndirakuhe horo wa standard 1 o mwana laptop oguo ni kuga atiriri in 2013 thirikari ni yamenyete ati the future ni ithiete technology-ini maundu ma online ni momena ona mathomo no muhaka matuike yani technology ri ituike engraved thiini wa guthoma guku mwana arathoma ithuĩ tũgĩthoma nginya niĩ ndĩ university ndiũĩ gũtũmĩra computer niĩ ndĩ university ndiũĩ gũtũmĩra computer tondũ na itiarĩ kuo andũ arĩa marĩ na computer no cianĩrĩa ciarĩ ndongu thĩinĩ wa rumu ciao mũndũ na computer ĩmwe no ũririkane tũgĩthoma hĩndĩ itũ no thaa ici rĩ ũkona andũ aingĩ arĩa mara criticize CBC rĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ ciana nĩ iraheo homework online ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ tũramenya nĩ twĩ mathaa-inĩ marĩkũ what time 2022 thaa ici nĩguo tũraria nigetha tutuike tutugo criticize a system based on ate homework ri iraheanwo online ni ndira understand atiriri hihi muciari ri no age facilities cia gwika uguo no ni ketuyuria atiriri niki tungienda ciana citu ri cithomithio atia o riria wathie kuri andu aya maratuteithia gu criticize CBC ciana cia ona itionanaga na mwarimu uthio kwa uthio mena laptop o mwana na iPad atumagirwo homework yake hau akamanage maundu make matithiaga face to face meetings na arimũ maranagiria haha online ine no ithuĩ turenda gu condemn ciana citũ cituke ni cia haria blackboard ine mwarimu andike na coka na maundu ta macio mathe I think no muhaka twitikirire no muhaka twitikire ku adjust na gutwarana kuringana na mahinda tondu mwana ucio ambiririo na technology munini uguo ri nicio ciana irorakora atirire mwana ucio ndaenda kwandikwo ni mundu ona rikia form 4 ndaenda kwandikwo ni mundu tondu riri twastrago uguo twastrago ri tariu no tugere ria thimu ciokire ri ti andu ingi mari na thimu no tha ici ri tuthiete uguo tugithie uguo it is very difficult tha ici in any homestead wage thimu uguo tuthiete koguo ri mi no njuge atiriri kwina challenges iria cira saito cia CBC no ni tugerie ku embrace tondu ra covid yoka unfortunately gututeithia tondu covid ni yoka na yekira maundu ma online hinya fiu na one of the sectors iria ciare influenced very positively na covid ni githomo ni tondu nakora arimu ni marahota guthomithania muno ona online ine ni no ngene muno tutigate gains iria tumikite tondu no muhaka tugikinya by the time tugikinya 2027 maundu maria turathomithania ona a square classroom ona no ko ndigakorwo ho thaa ici ndiũĩ kana nĩ ũramenya kũrĩa andũ ma-embrace mũno homeschooling kũrĩa andũ mekenya no ciana ciao itithiaga cukuru mathomithagĩrio o mũciĩ koguo rĩ mahinda nĩ macenjetie mahinda nĩ marathiĩ magĩcenjagia nĩ twĩtĩkĩrei gũcenjia change is never easy ti raithi mũno nĩgetha tũcenjie katiba itũ rĩ gwatĩkire post election violence of 2007 andũ magĩkua na magĩita thakame nĩgetha andũ metĩkĩre atĩrĩrĩ haya anga kweri rĩ no muhaka tuikete no muhaka tucenjie mwikire witu wa maundu ndake mwe ndenda tuikirie mathani mathiete muno tuko tugicoka tukoro tugithie uguo tukitirihaga tuguthie Murang'a tuigu uria kuhana ndikana Simba ni acokete mitambo-ini no ni tuko tukirora ni tabadira ya Kimuri. Asante sana inyuothe murathie na mbere na gutwariria ndona andu aingi muno Swart Chege Kamau Ngere ni ndona mundu gwitwo Chance Khan Peter Karia Jahi. Asante sana kwina mundu gwitwo Gidi ni ndona mundu gwitwo Jega wa Kongo. Ngatho nyingi muno ni ngugeria guthoma iria nguhota o tugithiaga na mbere reke tuikirie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
ciugo nĩ irĩ hinya mũno mũno mũno. Words have life. Mbona sikuelewi? Maũndũ marĩa mothe ũrorũraga gũkiugaga nĩ ũbatiĩ mũno kũbacĩrĩra maũndũ marĩa ũroiga. Wĩra ũrĩa ũraruta ũrabatara irio strong. Nĩkĩo nĩ ndagũthondekera ndũma. We, nĩkĩ ũrekĩra? We, ndagĩtarĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Ngururi Phase 1 ũrĩa Makutano. Thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Nĩ maĩ gũkĩrĩ. Tiĩtĩtu nini. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenya ndagĩka 10 kuma Kangundũrũri gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Ni kwanja mũtu yare hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? We magĩcangĩte biga kĩrĩ 380 na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩhaha mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Ni nothi. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtamburitwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ, we wabata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku magĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Jina yangu ni Mase Mudhoni. Nilicheza Shabiki Major League Jackpot. Nilifurahi sana kupata hii pesa. Itanisaidia kwa biashara na naambia watu wote wacheze. Shabiki ni ya ukweli. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Gatho nyingĩ mũno gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndenda twambe tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a gwa kahinda gaka kũrĩa thirikari ya kaunti ya Mũrang'a yambĩrĩirie gũkorwo ĩgĩthũrima mathirĩ marĩa matigirwo matarĩhĩtwo nĩ thirikari ya Governor Mwangi wa Iria iria ciĩtagwo pending bills. Mĩhang'o-inĩ ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathurirwo kana ĩgũkorwo ĩgĩthũrima wagĩrĩru wa mathirĩ macio na gũkorwo ĩkĩamũrania mathirĩ marĩa mena ũkinyanĩru. Kamĩtĩ ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩamũrwo nĩ Governor wa kũrĩa Mũrang'a Mũthuri Irũngũ Kang'ata. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia ĩmwe kwa ĩmwe atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Asante sana Victor, ndarora thutha waku ngona andũ magĩikarĩte thĩ, ndiũĩ kana nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria ũhoro ũcio wa pending bills kana no kwanjĩrĩria maranjĩrĩria kũhana atĩa Mũrang'a?
Thengio muno Mike Jenga ni motoguo wauga ni ati thirikari ya county ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata nirikitie kwamura kamiti mwanya iria irathie na mbere na guthurima mathire maria matigirwo ni thirikari iria irariho thirikari iria iratongoragio ni gavana Mwangi wa Iria na umuthi niguo mihango yo yambiriirie na umuthi andu aria marathurimwo ni andu aria mena thiri utakirite milioni 10 naguo muthenya wa rucio ni andu aria mena thiri ukirite milioni 10 no gwenda tunyitanire na gavana nigetha atwire hihi niki kiratumire wicirie uthugunde kamiti no na county ina thire uigana atia. Juge rita rĩa mbere twerirwo county ina thire wa 1.7 billion ningĩ manjia gũka gũtwĩra ngani ciambatĩra nĩ hakuhĩ 2.7 billion na juge mũndũ wothe supply te Murang'a na kĩhoto nĩagiria rĩhwo no ũrĩa ũkĩte akarehe maratathi fake ndagire kũrĩhwo tondũ mbeca icio ciagĩũka cigĩthondeka mathibitarĩ cigĩthondeka cikĩrehe ndawa cigĩthondeka mathĩna marĩa megũkũ Murang'a megiĩ maĩ tũngĩrĩha mbeca icio ciothe gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩrutwo Murang'a ĩno itũ na njuge komiti ĩyo tũrathondekire ina andũ aingĩ mũno kuma thirikari including my officer IECC nigetha mathiĩ through documents kwa document andũ arĩa marehete fake bills mahote kweherio arĩa marehete genuine bills mahote kurihwo twenda to clean Murang'a to ensure ni tweheria andu aria makoretwo makiatwarithia Murang'a na njirete ya kihoto o toria turanjirie kugura ndawa kwĩ rũhonge rwa thirikari nigetha andu a Murang'a manjie kuona ndawa cia raithi na ndawa njega. Nituonete county iria ingi aruti a wĩra kwĩna andu maretwo ghost workers ndui kana gũkũ county ya Murang'a ni ucemanitie nao kana ubangite atia kurora kana andu othe ni mandikirwo uria kwagĩrĩire. Nitwathondekire tax force ingi ya keri ya kurora employees na kumatara na tukanjĩrĩria wĩra wa kumatara kuma Tuesday na Wednesday kiumia gĩkĩ kĩroka tũrĩthiaga sub county mũndũ agoka na irũa rĩa appointment agoka na certificate ĩrĩa nayo akoka agatwĩra rĩrĩa andĩkirwo no tũrenda ku strengthen aruti a wĩra itũ a Murang'a tondũ Murang'a ĩno itũ ĩno tonga mũnene aruti a wĩra nĩ marutaga wĩra mwega no nĩ mekagwo matharaũ nĩ thirikari rĩrĩa ĩyo ĩrarĩho tondũ matirarĩhagwo mĩcara yao na kwĩna andũ tũra suspect marĩhagwo no matirĩ thĩinĩ wa records citũ rĩu tũhote gũthiĩ through those records mũndũ wothe urarĩhagwo na ndagĩgũkorwo akĩrĩhwo akeherio arĩa mekuo nao nĩgetha tũhote kũmakenia ku ensure tũramarĩha arĩa kwagĩrĩire na tũkanjĩrĩria exercise ya kũmatara next week nigetha tũteithie aruti a wĩra na Murang'a ĩno itũ ĩkorwo nĩ twamĩbanga ũrĩa kwagĩrĩire na twĩna mheshimiwa mwira twarĩtie na mheshimiwa hihi rĩtana rĩaku kũrĩ andũ arĩa hihi maiguaga guoya wa kũruta wĩra na thirikari cia county tondũ aingĩ ao maugaga matirĩhagwo ũkwĩra andũ acio atĩa. Njuge twarĩkia exercise ĩno nĩ tũkũrora interest nigetha tũensure mũndũ wothe roka gũkũ nĩ ararĩhwo tondũ nĩ kĩhoto mũndũ aruta na thirikari ya Murang'a akarĩhwo thĩna ũkoretwo andũ arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo nĩo makoretwo makĩrĩhwo ũrĩa ũrutĩte wĩra akaga kũrĩhwo na nĩkĩo nginya rĩmwe mbeca ciagaga gũkorwo in circulation thĩinĩ wa Murang'a county neke to clean up record sheet cia mathabu to clean up record sheet cia aruti a wĩra makene andũ a Murang'a makene andũ arĩa masupplier gũkũ nao mone kĩhoto nigetha Murang'a itũ twanjĩrĩrie wĩra mwega na njuge bado no tũrarora ũhoro wĩgiĩ municipalities citũ nĩ twenda kũhingũra taũni ya Kangari na ya Keno ona nĩ tũra discuss. Thengio mũno na njĩra nguhĩ tũrĩkĩrĩria na mũmbunge wa Kĩgumo kũrĩa Joseph Munyoro ũhoro wa kũhingũra taũni na njĩra nguhĩ. Thengio mũno ithuĩ ona nĩ gũtũkorera mwatũkorerera tondũ Kangari nĩ ĩratuirwo municipality na nĩ gũkoretwo na mateta gwatuĩka atĩ ona kwĩ maũndũ mekĩkĩte tũtoĩ na nĩkĩo tũrendaga kũnyitana na gavana tondũ nĩ mũndũ twendete na nĩ wa kĩhoto na tũroka na andũ a Kĩgumo nĩ orona haha nigetha tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũthondeka bodi na twakora makĩarĩrĩria ũhoro wa pending bills no katũkenia mũno tondũ ona kũrĩ andũ aitũ nao mbeca ciao ciĩ gũkũ na gavana marĩha ithuĩ nĩ tũgũkena ũguo tũrenda twambe twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa mataũni Kangari twethie na mbere na Kangari hutĩtie kinya municipality ĩyo hutĩtie kinya Kĩgumo na mwena wa Kĩnyona ũguo andũ maikare makĩmenya twatuĩka municipality na ona Kandara handũ hutĩtie rũciũ harĩa mwena wa Gĩthumo makorwo makĩmenya atĩ ithuĩ tũrenda gũthiĩ na mbere na maendeleo na taũni yatuĩka municipality
kinya mbeca cia World Bank nĩ tũkũhota kũhoya na ciũke nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thengio muno nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ angĩ amwe arĩa mena thirĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, gũcokeria mwaro Mike Jenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Kĩnuthia, wĩra mwega mũno mũraruta hau mwena Dennis Kabirũ. Kumanagia na hau nyingĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũke mwena ũngĩ tũingĩre kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Kiambu, kũrĩa nakuo kaunti ya Kiambu MCAs meharĩirie mũno gũkorwo nao magĩkinyua muma wa wabici, na mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩwe wambĩkĩte kambĩ mwena ũcio. Wawerũ agĩkorwo nĩ ũranjigua, santi sana na karibu sana thĩinĩ wa Kimuri. Twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio, kana mĩhang'o yothe nĩ yanjĩrĩirie na kũragĩthiĩ na mbere atĩa, na nũ nao ũgũkorwo ũkĩaranĩria nake mwena ũcio wa Kiambu County. cia county abunge kana arugamiriri a ward tiganite makĩoya mĩhĩtwa ya ũtungata na muthenya wa ũmũthĩ bunge ya county ya Kiambu gwata bunge ingĩ citiganite cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na bũrũri handũ wa Roma cigũkorwo cikĩoya mĩhĩtwa ya ũtungata muthenya wa ũmũthĩ, o tũrĩa tũkoretwo tũkĩona cikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri na cikaro-inĩ cia senate gũtarĩ na speaker ũthurĩtwo, tondũ ihinda rĩa speaker ũcio ũngĩ rĩkoragwo rĩgĩthira bunge njerũ ya mbĩrĩria. Speaker ũrĩa ũrarĩ gũkũ Stephen Disho itene rĩake rĩgũthira muthenya pole nĩ signal kwĩ muthenya ũmwe tu ciũkagĩra ikera na ciothe kuma Naikuru cikũrũkĩte ũguo ithiĩte tareke tũigue ketũcoke kuo rĩngĩ aingira kuria maundu ni matano egukorwo na maundu meri maria egutongoria. Undu wa mbere ni gutigirira ati MCA othe 46 aria me gikaro-ini kia umuthi ni moya mihitwa yao, na thutha ucio akorwo agitongoria githurano gia speaker na thutha ucio niguo egukorwo riu speaker ayukia utongoria wa bunge ya county ya Kiambu na acoke atongoria githurano kia munini wake. No gwikirira mukonde ati thiini wa gikaro kia muthenya wa umuthi tugukorwo na speaker mweru, tondu Stephen Disho ndegukorwo agitetera giturwa giake, na kahinda-ini gaka turatarĩrio ati kihitahitano thengia ukorwo kigucĩrĩirie andu matiganite kirurĩire hari andu eri Chege Fresh na wakiri Charles Thiongo. Charles Thiongo endaga kuhuranira giturwa kia ubunge kia Githunguri na ikirio nja hindi ya ithurano cia wamũrani wa kiama kia UDA, noguo ni kuga ati akenda guthie kurugama ata mundu kiumbe aiguithirwo ni kiama kia UDA akorwo agiteaniria mito yake aingire thiini wa kitaitano gia speaker. Na kitaitano kitonde bunge no ihana tari ikoragwo na bunge no ina abunge ingi a kiama kia UDA. ni turona haria mutaratara uyu ukorwo ukihinikirira wahota kurora mathabu ma kiama urore no waya gukorwo na mweke mwandanduku wa kuingira thiini wa giturwa gia speaker wa bunge ya county ya Kiambu. Na mutaratara na njira nguhi nigetha twaranirie na umwe wa atongoria me gikaro-ini giki ni ati kwihitithio gukorwo gwitwarithio na mbere turia tukoretwo tukiona bunge-ini ya bũrũri na bunge-ini ya senate. Abunge aria matungatite ihinda iraya nio mekwambĩrĩria kuoya mĩhĩtwa yao, noguo ni kuga ati mĩhĩtwa ĩgũtongorio ni John Njiro wa Njue akirugamirira ward ya hospital ni wa kiama kia UDA. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩake rĩa gatatũ, na Kimani Terms wa Thika Township rĩrĩ nĩ ikereka rĩake rĩa gatatũ, noguo ni kuga ati ni gukorwo ari wa keri gukorwo akioya muhitwa wake. Andu angi ndirona haha ni ndirona Duta Josephine wa Muongi, na tondu ino niyo county yakwa MCA wakwa etagwo Paul Macharia Kawambui egukorwo akioya muhitwa ari wa 78 na turanyitanira nake kahinda-ini gaka. Karibu sana Kawambui. Thank you muno Wawerũ wa Nyambura. Uraingira bunge-ini ya county ya Kiambu rita ria mbere, wa mbere what is the feeling like? Ndi mundu mukenu muno tondu nie ni ngeretie giti giki maita rĩrĩa rĩakwa rĩa gatatũ, na uguo ndikire mundu mukenu muno na ngacokeria andu a Limuru East ngatho ni tondu ni maronire mahe mweke ucio ihinda rĩrĩ. Uguo ndi mundu mukenu na ni ndiragatha Ngai. Ciĩranĩro nyingĩ urarutire ni mitaratara ĩrĩkũ wĩrĩgĩrĩire gukorwo ukigathika we mwe mundu kiumbe ukinyitira gituo kia MCA wa Limuru East? Ni mitaratara ĩrĩkũ ugite ino niyo barabara ĩrĩa ngũrũmĩrĩra gutigirira ati ni ndahingia ciĩranĩro ciakwa ciothe?
Aundu mwe nie mitaratara ya ndenda kurumirira giteithiririo ni ma MCA maria mangi to no gutiri undu ingikihota de wiki bunge ni turauga no nginya tugie na ward based budget nigetha onokorwo ti ward fund iria yarehire thina hindi ya Kang'ata no ni turahoya governor witu wa Kiambu akorwo agituthondekera ward based budget uguo ni kuga ati o ward ikoragwo he maundu marekika na mbere every financial year nigetha maundu maria ndereriire andu ta dispensary kuria Kiawaroga ndereriire andu ECD center kuria Karaji na ndirakiririe andu a kuria gwitu Nazareth mai maundu mau mangioneka kono tugie na budget igukorwo irumirire mitaratara ya ward. Andå gwitå Karaji nä mekånjärite ngårie ũhoro wa tũbarabara tũrĩa tũtũire tũgiaga andũ makĩria rĩrĩa kwagĩa na ũigũ watu atĩ niguo ucio ni horo wa ma kwina thina no uria turauga twambe tuthondeke barabara iria citari cia hutio ungithitha kuria itura ria Misiri gwi barabara itari cia hutio nginya ni gitinga ona hindi imwe icio ni barabara iria imwe ingenda gutigirira ni twacithondeka tondu no kuria mwena wa macani-ini kuria ni gukoragwo kwina ni kurarutwo wira ni makambuni no horo wa barabara muno wi kuria Karaji na Misiri na ingira kwa mashua twathi na mutaratara ucio turauga wa guthondeka budget ya ward budget ya barabara ni njui andu aria marigia na big chunk ya guteithika ni andu itura ria Karaji na itura ria Misiri. Mohesh riri urari horo wa Misiri kiria giukaga meciria-ini ma andu aingi ni horo wa nyui wa njohi dawa cia kurevia na ni undu utumite itura riu rihane ta andu mateire mwihoko tukurirukia atia bara ya kuhurana na unyui wa njohi tari na mibango uhuthiri wa dawa rita riri twi serious gukira uria twana corona ndireciria undu uria bangite wona twahitithio umuthi ni ngwanjia guikara cikaro na anake acio tondu andu aingi manyua njohi muno ni kwaga hope na kuona rucio ro rutigakorwo ruri wega na uguo ni ngukona program giteithiririo ni andu ndirageria ku engage nigetha tutuike akwanjia kwariria anake aya ihinda kwa ihinda nigetha kumonia ati njohi tio maundu mothe no ukorwo uri o mundu na nduranyua njohi na nigetha twanjie kumahe hope na hope ira ndera kumahe ni ati ni gukugia na mitaratara nginya ya go support ideas ciao nigetha kayam karia kanini turionaga kugerera guku county ona indo citu cia muhuko wa weru ni gutigirira mwana kiagiuka ena idea na ringi ndai na mbeca na idea ne ya kindu ta ciringi 10,000 you are there to support to ni kio rathurirwo na nigetha uheane mwihoko kuri ana kiacio makoretwo morire njohine. Good. Asante sana. Citagwo Vauru ka wa Mbuya kiaria na wa Weru ka Nyambura kuma bunge-ini ya county ya Kiambu ndona ni aheshimwa ni maingira ha ungihe ndagika o imwe ndimahe sekondi 20 o mundu ringi akuga matanya make tuthie ihenya tondu Kimuri ni kirikite twi mwaro-ini wene. Thengio muno maritwa makwa njitagwo Ngaruia kuma Gesatikoni ni MC uria muthure na kiama kia UDA kiria matanya maitu ni kuga maundu maria mothe tureriire muingi ni tukuruta na tutigirire ni twahingia kiraniro kiria tungihoya muingi ni metikire utukiririria to ni hindi turoya thirikari metikire gukiririria munene witu wa bururi na ithue nigetha twebange wega na ni tukuruta wira uria kwagiriire. Asante. Thengio muno nigukunyitira baba witu gito muhinja wa Kamau kuma Githunguri MCA Githunguri ward kwenda kwirira Kenyans ati twirinde kumarutira wira twirinde kumaserve twita county government ya Kiambu na county assembly ni tukuruta wira kurehe development Kiambu county na hamwe na kuria thuritwo Githunguri ward and we are very ready to serve the people. Good. Thank you. Tugutiriha no mwe maritwa makwa mwirori ni Christopher Irwa Kamau andu agwitu kura bibilioni majeta mkuu wa mbere ndimacokeria ngavana uria mathurire ngituika gukinya guku na ndimerire muvi niguo tukite kwihitithio tuya mihitwa tucoke ground tumarutire wira na marathimwo muno. Good. Reke turikie na madam uyu ni undu wa gender tucoke tutirikitie umemerekia twi guku muthenya mugima na tukwaraniria na inyuothe githe tiguo sawa ngiririria itu tirihe na madam. Asanteni sana. Njitagwo Jane wa Mbuya Kinuthia specially elected nyumite mwena wa Juja na nie kira ndenda kwirira aikari othe a Juja na Kiambu county as a whole ni tukumarutira wira especially turore mabata ma atumia ma ciana nini ma youth na people living with disability juga ni tukunyitana ithuothe guku gwakinya guku gutire mundu wa mwena uyu kana uyu ni wira tuoka kuruta tutongoretio ni gavana witu wa Matangi. Asante sana. Asante. Thank you muno. Ugu niguo mwaro uikaire guku county-ini ya Kiambu abunge MCA 86 makinyua mihitwa yo na tukorwo twambikite kambe itu na njira igwete gutigirira ati maundu maria mekumira guku twaguithiraniria na njira igwete.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura, nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere nginya mohoro-inĩ maitũ ma thaa 7 no ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kiambu. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere county citiganĩte marathiĩ magĩkĩhĩtithagio kũingĩra thĩinĩ wa wabici gĩkamili na makorwo makĩanjia kũrutĩra Akenya wĩra. Tũgĩtiri ha njamba ya wĩra. Riu mwarimu ugicoka tana kuria kirwara ugutiga mwiroreri witu no ratuthikireria na ciugo iriku ciigie mutaratara wa githomo. Tugitiriha ngwenda kuga ati githomo rucio rwitu wi githomo-ini gitu na koguo no nginya tuhe githomo gitu gitio na njuge ati githomo kihana ta mahiga maria matatu mariko nyungwiha gatagati ucio niwe mwana mahiga maria matatu ri ihiga ria mbere ni thukuru mwalimu ihiga ria kere ni thirikari na ihiga ria gatatu ni muciari mahiga macio matatu no nginya marutithania wira hamwe nigetha mwana nyungu ino ikihie no kungihoteka ati ihiga ria rimwe rieherio na mundu athia ahitithanie arehe nguru nguru hana tare ihiga arehe nguru haria na mwaki wakio na wakane kugia na rugari muingi nguru yo no kwehere ikuhera na yathenga nyungu yo no kugwa na ituike ya gukua tone ya riumba na githeri kira kiuma haja thiini giki atia giitike koguo andu othe ni ihoya riakwa ni arimu na ni marutaga wira mwega muno thirikari ni irutite itemi riario aciari tutige ikurira githomo giki no nginya tukinyite na tutuika a ukihiyukia tutige mateta maingi reke tuthie ku thukuru micamanirio tuthikiririe ura turerwo reke tu adjust kwiragwo ni kuri the 3 A's A ya mbere yugaga ni you accept A ni accept itikira ya kere ni adjust cenjia ya gatatu ni adapt itanira no horo cio koguo twanginya maundu macio mothe githomo gitu iko gigia guthii na mbere ni tugukinya maburi-ini maria mangi meigweta a Finland a Japan a China koguo no tugukinya no kahora makinya no kahora nderitu no tutikaugia atiriri nduthiete makinya matano mbere na tondu kwina thina ri eka tucoke thutha akorwo kwina thina no turugame akorwo ni gutenderu tuthiane no tenderu okorwo kwina rufiri tuhurane no rufiri ru no tutikaiga tucoke na thutha tugucoka na thutha retrogression ni njuru muno let proceed on kwana thondekwo task force no tugua kigweta cia kwaci guko guo ciothe na maita maingi ni tuona task force cio kaikongania rukongo cihurite guku mawabici ma thirikari koguo ni tugwetera hi task force gukate nuga twika atiri kandi kugana ma task force kandi kihunjio ta bibilia no budget ya githomo ikorwo no uria kuri ukore wira wa buri hihi kauna kaundu turaiga tugitiri hari nyino nyerenjaririe munene wa bururi niwe President Dr. William Ruto ndimwire ati ni tuyukitie itua riake ria kuga ati ni aguthondeka task force ya guthurima maundu maria meho ma CBC na ni tugetereire na njira nene ma ni tondu ni horo agent tutire na mwaka mugima wa kwaraniria ni tondu kuria ciari mena ciana ciao grade 6 December ini metereire kumenya ni kumeguthie koguo ni horo onaguo rakienda hihi kahenya keho we nigetha bururi mugima ukiheo feedback andu mamenye megwithagathaga na njira ihana atia njoke ndimwire ati ni tondu ni mutongoria kuna ni mundu ukoretwo wi thirikari-ini ni ndiramenya onake nioi ati ona kana task force ni mwire tutigane na horo wa CBC tucoke 844-ini uhoro uria wama ni ati githomo ni gikwenda thirikari ineane mbeca cia kuigana na nigetha mitaratara ihote guthii na mbere haria tondu riro rigwa ciari makiuga nio maraneana mbeca tondu oria turauga ati cost ya maisha ni thiete na mbere na kuingiha ndimwire ati matua maingi na ni tukwaragia haha tukauga atiriri ati no akorwo ena matanya mega muno no andu aria ekunengera thirikari nigetha mundu amurugamirire githomo kana murugamirire maundu maria mangi tukauga kwi bureaucrats makoretwo ho miaka 40 we onete thirikari igiuka na igahituka nacio niyo maugaga gutiri kundu murathie muratukorire haha na changes kana reforms kuri andu mangituika akugiriria reforms ciekeke na njuge atiriri
Ndituonete example ya mundu ukite na karuta wira tondu mutigaire Kibaki ni arutire wira fiu na korete thirikari igwite ikagwathi koguo ni ngamenya atiriri mundu aikorwo ena will ya kurutira andu a Kenya wira gutire gitumi ona kiremithia ona kimwe kingituma age kuruta wira ucio tona gutuikaga Kibaki akorire thirikari haru na ni mato twakire wagima ona Kibaki akio ya thirikari koguo gutire kiremithia ona kimwe kana excuse ona imwe mundu ungienda kuruta wira angirutira andu wira ntukuheanaga muhano haha tukuga atiriri ona ma minister maria eguthura kana andu aria guthura marugamirire thirikari yake no tuheane muhiano atuge atiriri twina minister ta 22 no minister ta 3 tu maigwikaga ona githomo ni kirugamirire na kiana rugamirirwo ni nguheanaga uhoro muhiano guga atiriri hindiria Matiang'i anengerirwo ministry ya githomo nigetha arugamirire kwi reforms ciathire na mbere na nigetha reforms icio cihote gukinyanira ni muririkanaga hindi kigeranio kiiyagwo muno nginya tugatuika tukirikia gwika kigeranio andu ntaguthekererwo marathekererwo tondu kwi mwana oraire na kigeranio kwi ciana ira igika kigeranio koguo mwathiru ucio no gu submit na nigetha reforms icio cikinyanire ri ni muririkanaga twari Kenya ino mashukuru ni maheire a record 130 schools ni ciaheire andu magi protest tondu andu aria mana protest ndungimenya nia meteithagiria horo-ini ucio wa woici arimu no meteithagirio kuu thiini wa woici ucio wa igeranio ciana no cieteithia ona ciari kuri mangihota gufan maundu ta macio but commitment ya mutongoria ucio niyo yahotire kuga atiriri ona ni cihie nginya ya muthia ihie no mani atiriri no muhaka tuhotane bare no ya kugoithia cartels-ini ici uhoro wa mafuku onaguo Kenya hindi iyo twaguraga ifuku maita matatu uria kwendagio in Rwanda or in Uganda for example koguo ni kuga atiriri ni turenda wirutiri na mundu kuna wina bata na guteithia andu na nigetha mundu ucio ri gutire kigwatio kuheana kana kuga ati ndirakorire cartels kana ndirakorire ki ni twina mwihoko ati mundu wina bata na kurutira Kenya wira ni akuhota kuruta asante gatho nyingi muno Jengani ukureke ndumanengeithi tondi gigiuka guku njage gwikia magaithie na arua ni ngugeithia my mom niwe Rahab Wanjiru na my dad Mr John Mwangi Themo my brothers na my sisters na joke geithie aikari othe aitura ria Njai ni kuria nyumite na nyendithirie family ya Themo yothe haria yaruma na Wambui family mahinda mega thank you asante nijue makenete muno makwiroreire haria amakauga karia ni kamwega gaitu gwiciarira congratulations gatho nyingi muno tikaige ukuona articulation na mundu focused na wira toguo tuona koguo ni gatho nyingi muno we ngeithi ciaku nejwe ni ikinyaga ni andu ona irubindo ni andu akwa nake mugeithia no turathi na mbere na kumurutira wira na wira mwego muraruta asante sana ni turahope muno gukuona riu ukiambarario tumaundu-ini guku uguo ngai mbere ni turahoya muno uhoro ucio jamba wira tukirikiriria kwaine toko tuna Professor Ngũi Njoroge na Michael Njenga nani thiini wa kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku Danieli igire muhari wa 20 na 21 akiugaga atiriri Ngai arogocwo tene na tene tondu ugi na uhoti ni ciake niwe ugarwanagia mahinda na imera niwe utugagiria na kahagurania uthamaki na nowe muheani wa ugi hamwe na umenyo amen santi sana ni gatho nyingi muno nie na nie ngukorwo haha hwaine thiini wa tabarira ya Drumeni twina wa Ngeshi ni tuko tukira maundu matiganite na no tuko tukira na muno ni tuko twina governor wa Nyandarua turenda kurora maundu maya daktari Kiari badilisha tuko twinake hwaine wa umuthi tuko tukiaraniria nake turenda kurora muno uhoro wa thirikari cia matura thirikari cia matura ungiuraja na kuria na bara cia Nyandarua no tuki uria bara cia Nyandarua na ciuri ihana koguo andu a Nyandarua othe na bururi handu waruma tucemanie hwaini thiini wa tabarira ya Drumeni mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.